Kiumia gĩkĩ na ngehoka atĩ harĩa hothe ũratwĩrorera wĩna mũthenya mwega mũno makĩria rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na gũthanda na kũndũ gũtiganĩte. Nĩ tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkũrehera tabarĩra ya uge waku tũkũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na ndereti ya mwanya mũno makĩria, tondũ andũ makoretwo makiuga atĩ gũtirĩ na mbeca mĩhuko, gũtirĩ na wonjoria ũrathiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda na maũndũ marĩa we wĩ ta mwĩroreri witũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũrĩka nĩgetha ũkamenya atĩ maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Na nĩ magĩcimũ hĩndĩ ĩrĩa Mũkenya arauga atĩ ndarĩ na mbeca mũhuko, nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania angĩkorwo ndarĩ na mbeca cia kũhingia mabataro make ma o mũthenya, nĩ arĩ na ũhoti ũcio wa kũgũra mũgũnda, nĩ arĩ na ũhoti wa gwĩkũria na njĩra ĩrĩa ĩngĩ o yothe? Ririkana namba ya Kenya no kuongerereka ĩrongerereka, mĩgũnda no kũnyiha ĩranyiha, no nĩ tũgũkorwo na ataaramu arĩa megũkorwo magĩtũteithia kũmenya mathabu mau maigananagia atĩa nĩgetha mĩgũnda ya kũrĩa kwagĩrĩirwo kũrĩmwo ndĩgathiĩ na mbere na gwakwo o hĩndĩ ĩrĩa ningĩ namba ya Akenya ĩraingĩha, na koguo nĩ kuga atĩ andũ no marabatara gũkorwo makĩrĩa. Na ningĩ andũ aingĩ matikoragwo moĩ wega gĩthomo kĩgiĩ mĩgũnda, matikoragwo makĩmenya mũndũ abatiĩ gũkinya ikinya rĩrĩkũ kwambĩrĩria zero nginya ũtigĩrĩre atĩ nĩ wagĩa na gatĩri gaku. Zero nĩ harĩa ha gwetha mũgũnda. Ĩĩ, obvious. Nĩ tũgũkorwo na mawakiri gũkũ studio arĩa megũtũkinyũkithia ikinya gwa ikinya nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we hĩndĩ ĩrĩa weciria ũhoro wa kũgũra mũgũnda ndũnakungio wara kana ndũnate mbeca ciaku ũkĩgeria gwĩkũria. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Na niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Tũkwamba gũtigwo na mwĩroreri nĩgetha ndĩmũmenyithie marĩa marahanĩka, no nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ. Ririkane njĩra citũ cia kwaranĩria: Facebook ya Inooro TV Kenya, yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph, ya Gathoni wa Njĩhia, ũndũ ũmwe na gwa 22488, na ningĩ kũrĩa kwa X, nĩgetha ũtwĩre nĩ ciũria irĩkũ ũngĩkorwo nacio. Twĩna ataaramu arĩa mathomeire maũndũ maya mothe nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ wamenya ũrĩa ũreka. Na rĩu tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mohoro na tũmenye nĩ marĩkũ marahanĩka thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte. Na nĩ atĩ arutwo ana na arĩa maikĩtio ngono mũthenya wa kiumia kũrũmĩrĩra ngero ya ĩrĩa ĩhanĩkĩte thukuru-inĩ wa anake wa Shiners, na kũrĩa marekwĩrwo gũtheca mũrutwo ũmwe na kahiũ na ningĩ gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake, rĩu marekĩra kĩgeranio kĩao gĩa KCSE ceceni-inĩ ya borithi ya Gilgil, kaunti-inĩ ya Nakuru. Na mwandĩki mũkaru wa ministry ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte atĩ arutwo aya ana megwĩkĩra igeranio ciao rungu rwa ũgitĩri ũrangĩri mũnene wa maabitha a borithi, gũkũ ũthuthuria wa njũragano ya Vincent Ngugi ũgĩthiĩ na mbere gũtabanio. Belio Kipsang, ũrĩa uma thĩinĩ wa mĩhang'o ya kũnyagia maratathi ma igeranio icigo-inĩ citiganĩte kũrĩa mwena wa Nakuru, augĩte atĩ mũigana wa arutwo arĩa maraheo twana magĩka igeranio no ũthiĩte na mbere na igũrũ mwaka ũyũ. Security teams, our investigative arm, that they have done adequate check. They have apprehended the person who is suspected to have been the one who caused the harm and fatally injured the other student. But this morning, the candidate will do their exam from wherever they are. And thereafter, we shall conclude the process. And I'm sure they will be taken to court in the course of time, maybe even as early as today. It's also good to report that the students who are involved in those fracas, that was on Saturday night, there were three boys, and the one that did the stabbing, all of them have been arrested. We are also managing so that they also, however much we've arrested them, we also make sure that they do their exams also as the legal system takes its place. Tũrĩ o ciĩgiĩ gĩthomo-inĩ, nĩ atĩ minista wa gĩthomo Julius Migos augĩte atĩ arũgamĩrĩri a igeranio cia bũrũri ona kana mũrutani ũrĩa wothe ũgũkuruhanio na ũici wa igeranio agũkorwo agĩkua mũtharaba wake arĩ woika, no ti thukuru ĩrĩa arũgamĩrĩire. Akĩaria hingo ya kũnyagia maratathi ma igeranio na ningĩ gĩcigo-inĩ kĩa Lang'ata, Migos augĩte atĩ nginyanagia na rĩu kũrĩ na ekwĩrwo manyitĩtwo makĩgeria gũcabithia maratathi ma kũiyĩra igeranio gĩa KCSE. KCSE. Oho ningĩ kũrĩ na mũnyitwo ningĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũnyitĩtwo akĩgeria kũiyĩra kĩgeranio kũhĩtũkĩra thimũ akiuga atĩ marĩ hatĩka-inĩ ya gũkanjĩrwo maumĩrĩra ma igeranio ici. You are working very hard, you wake up very early, you are there struggling, and then one or two individuals who have commercialized this exercise give us a bad name. We want to clean this sector. We want this sector to be hygienic. We want us to do the right things, yeah, because it is for posterity. So I want to thank you guys. You're doing a good job, and I want to assure you, like you've been informed, where you face a challenge, please escalate it, because we are there to resolve those challenges. We are willing and able to support, and where we need to escalate it even further, we'll do it, just to ensure that the right thing is done. So thank you so much, and I don't want to take a lot of time. I'm with you. I'm going to work with you. I'm going to support you. But similarly, when you find that we find that you've done something wrong, be sure that I will be on the other side. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, mũnini wa mũnene wa borithi Gilbert Masengeli aratongoria birigiceni ya gũcarania na ekwĩrwo a njũragano na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũici wa mahiũ mwena wa Bojindera kaunti-inĩ ya Isiolo. Andũ erĩ rĩu nĩ moragĩtwo mwena wa Bojindera na angĩ atatũ kuma mwena wa Olebule. Ningĩ ekinaĩ a tharĩkĩra ĩno nĩ merĩkanĩte atĩ gwĩthara na mahiũ gũkũ borithi makĩhota kũmakinyĩra na ningĩ gũcokia mahiũ 560. I am here. I've been to the area in order to coordinate the operation that is ongoing with the officers who are already on the ground to ensure that normalcy is returned. Here with me is the regional police commander, who will live here also to coordinate in coordination with the county security team to ensure that all those herds that were stolen were recovered. Also, I appeal to the members of the public and those affected to remain calm. The government, we are doing our level best to ensure that we recover those animals and also those culprits who have done the heinous act be brought into book. Tukihutia riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio kwaga gũthutũkania ciana na iria cirĩ na mawathe matiganĩte kuona rĩrĩa cionio wendo na ningĩ kũnyitĩrĩrwo aingĩ ao nĩ mahotaga gũthoma maũndũ mangĩmateithĩrĩria na kwĩrũgamĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria na arũgamĩrĩri a thukuru wa ciana na iria cirĩ na mawathe wa Orion Community mwena wa Kaburugi gũkũ nĩ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a hingo ya igongona rĩa kũngania mbeca cia kũgũra mbathi ya kũhotithia thukuru ũyũ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria ciana ici iria cirĩ na mawathe matiganĩte. Victor Kinothia nĩ mwandĩki witũ. Aciari amwe rĩrĩa marathimwo na ciana cirĩ na mawathe mekoraga makĩmahitha mĩciĩ kuona mũingĩ ndũrĩ ũrahota kũhĩmbĩria na kuonia ciana ta ici wendo ũrĩa ũbatiĩ. Imwe cia ciana ici nacio ciĩkoraga cikĩhĩtũkĩra mathĩna ta kũnyamario kĩmwĩrĩ, amu amwe matingĩhota gwĩthara kumana na ngero ta ici. Rĩngĩ magatĩkĩrwo advantage ta kũnyitwo kĩa hinya na maũndũ mangĩ, no mwana ta ũyũ kĩhoto gĩake nĩ kĩaga tondũ ndehota kwĩyaria uge ũrĩa ekirwo, agoka mũkahithĩrĩra case ta icio, ningĩ ũgakora kinya ciana ta icio nĩ cikuire unwanted pregnancies. Rĩmwe nĩ tũcemanagia na challenges hĩndĩ ĩrĩa tũramarera, ũkona rĩngĩ rĩrĩa wĩna kũu bara nake ũmũkuĩte mwana wa 10 years, ũkona rĩngĩ andũ nĩ marakũ discriminate. Gĩtũmi gĩkĩ nokĩo gĩcũngĩrĩirie thukuru wa Orion Community mwena wa Kaburugi Kandara kwambĩrĩrio na kũrĩa ũkoretwo ũkĩheana mathomo matiganĩte ta kothi cia moko kũrĩ ciana iria ciatwarwo gũkũ. Kĩrathi kĩrĩa gĩkoragwo kĩna maũndũ marĩa mangĩhota gũteithĩrĩria ciana mũno nĩ kĩrathi twĩtaga kĩa pre-vocational level, na nĩkĩo tũmateithagia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, ũhoro wĩgiĩ beadwork, salon na maũndũ mangĩ mangĩhota kũmateithia ta andũ nĩgetha mahote gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa society. Thukuru ũyũ wĩkĩrĩte mũbango wa kũgĩra ciana ici kuma mĩciĩ-inĩ o kĩroko na kũmacokia hwaĩ-inĩ thutha wa mathomo, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte matabanie thoko ya gwetha mbeca cia kũgũra mbathi ingĩhota gũkua ciana ici amu no ciraingĩha. Tunatafuta kati ya 5 milioni na 6 milioni ili tuweze kununua basi ambayo at least iko disability friendly. Na tunaalika wazazi ambao wako na watoto nyumbani ambao wako na ulemavu, usifiche mtoto wako. Mũmbunge wa Kandara Chege Njuguna akiuga ona gũtuĩka kũrĩ na kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo kũrũmbũiya andũ a mawathe, thirikari nĩ ĩbatiĩ gũthondeka mĩtaratara ya ũrĩa kĩngĩongererwo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wĩna wathe watigĩrĩrwo. Kĩgĩna kĩrĩa gĩkuo at the moment gĩtiraigana, nĩ tũkũnidi as we go through the budget tuongerere kĩgĩna nĩgetha tũhote gũteithia ciana citũ na ciana citũ na andũ othe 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 mena special needs nĩgetha mahote gũkorwo magĩteithĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kaburuge, Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnduthia. Hatirĩ ũndũ tangaja. Thengio, Victor Kinuthia, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njega mũno makĩria kuma kũu mwena wa Murang'a. Na ngũririkania atĩ no wega ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte, wambĩrĩria na Facebook ya Inooro TV Kenya, yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩcimo Joseph, Twitter kana X nĩ @InooroTV Kenya, @GĩcimoJoseph, kana kũrĩa gwa Gathoni wa Njĩhia arĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, na ningĩ namba itũ ya ethemethi. Tũtanambĩrĩria, ndĩrenda nyambe ngũikie mwena ũrĩa ũngĩ wa studio Gathoni nake nĩgetha atwambĩrĩrie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya uge waku. Tũrakwĩra ũmũthĩ tũrenda kũmenya thũgũrĩ ya mĩgũnda ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhana, maũndũ ũbatiĩ kwambĩrĩria ha, moritũ marĩa marĩ ho, na ningĩ maũndũ matiganĩte marĩa ũgĩbatiĩ gũgĩkorwo namo. Na tũrĩ na ageni ana thĩinĩ wa studio citũ. Mwena ũrĩa wa studio tũkĩrĩ na Wanjirũ Mwangi oro ũndũ ũmwe na Kĩgathĩ ũrĩa nĩ surveyor oro ũndũ ũmwe na wakiri. Gathoni, kuma mwena ũcio twambĩrĩrie nawe. Thengio mũno, Gĩcimo. Na ririkana oho mwĩroreri ono ũkĩaranagĩria na ithuĩ no tũgũkorwo tũgĩũka hau haku matũra-inĩ kũrĩa andĩki aitũ a mohoro megũkorwo makĩaranĩria nawe nĩgetha o nawe ũkorwo na uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wĩgiĩ mũgũnda nĩ ũhoro ũhutagia andũ aingĩ na njĩra nene, tondũ o mũndũ harĩa arĩ nĩ akoragwo akĩenda kwĩgwatĩra gacunjĩ, no gatagatĩ-inĩ kau noho eki kana aungumania aingĩ makoragwo makĩgucĩrĩrio thũgũrĩ-inĩ ĩyo, na hau nĩho tũrenda gũkweheria we mwĩroreri, tondũ tũrenda ũkorwo na ũmenyo wa ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa weciria gũkorwo ũkĩgwatĩra handũ ũngĩikara kana handũ ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia kana handũ ũngĩrĩma, ũgakorwo atĩ nĩ wathiĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia, na toguo Gĩcimo atarĩria, gũkũ studio tũrĩ na ageni. Mũkĩra ũyũ ũngĩ ndĩrĩ na Wanjirũ Mwangi ũrĩa nĩ wakiri, na oho tũrĩ na Kĩgathĩ Kĩonywe ũrĩa nĩ thorobea kana surveyor. Na tũkwambĩrĩria na Kĩgathĩ. Karibu sana kwa Inooro TV. Thank you mũno, thank you mũno. Ĩĩ. Na no twambĩrĩrie nawe wĩ thorobea kana surveyor. Andũ aingĩ monaga marigagwo surveyor oke tu hau na biti oke athimathime na nĩ ũndũ ingĩkire. Ta tũtarĩrie bata wa surveyor ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgai wa mũgũnda kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragũra mũgũnda. Thank you mũno erori a Inooro TV, na no ndĩkĩmwĩre atĩ surveying nĩ gĩthomo gĩthomagwo o ta ũrĩa ndagĩtarĩ athomagĩra ũndagĩtarĩ, ona ta ũrĩa we wa wanjĩhia ũthomeire ũhoro wa journalism. Na survey nĩ component nene mũno ya real estate, tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũbatiĩ kwĩgaĩra mũgũnda wake, tondũ no ũkĩrwo ũgae ĩka ĩmwe, ndũmenyaga kũrĩa ĩkũrutio, no surveyor nĩ Tũthimaga na makinya. Ĩĩ, nyamũ no mũthie makinya, no surveyor nĩ agĩthomete gĩthomo kĩnene mũno kũmenya ĩka ĩmwe ĩkoragwo ĩgĩthiĩ makinya maigana ũna kana fiti cigana ũna, nĩgetha mũndũ ũcio ũthimĩrwo mũgũnda ũcio wake akorwo e certain atĩ mũgũnda ũcio wathimwo nĩ surveyor mũigĩrĩrĩku na nĩ wakinya ũrĩa ũkenda. Koguo surveyor ndarĩ hingo angĩiginwo as far as real estate is concerned, nĩgetha ahote gũtunia cira ũrĩa wĩho. Na surveyor nĩ akoragwo very broad, nĩ athiaga akagĩa ũhoro wa dispute ya mĩhaka, nĩ ekũhota kũ-interpret mabu ĩno ĩiga atĩa, nĩ ekũhota gwĩka due diligence ya mũndũ ũragũra mũgũnda, amwĩre kana nĩ mwega ti mwega, na harĩa mũgũnda in particular ũkĩrĩ, tondũ nĩ ũkĩiguĩte andũ mathiĩte magagĩkonwo magakĩrwo mũgũnda wakwa wĩ handũ fulani na akorwo rĩngĩ wĩ mwena ũyũ ũngĩ wa kĩ wa kĩrĩma. Koguo surveyor nĩ ekaga maũndũ macio mothe, na tũtihũthagĩra biti thikũ ici, twĩna tekinoronjĩ nene mũno ya nyamũ ĩtagwo georeferencing, ya macini cio ya kuonia particular mũgũnda ũcio wĩkũ ũkĩhũthĩra nyamũ ĩtagwo coordinates. Koguo surveyor, mũndũ wothe ũkwambĩrĩria kwendia mũgũnda, mũndũ wothe ũkwenda gũkorwo na kamũgũnda gake, harĩa wabici ya mbere ona mbere ya wathikũ wa kiumwa akĩrĩkia agreement athiaga gwa surveyor. Wanjirũ, karibu sana kwa Inooro TV. Thank you. Wĩ ta wakiri wa maũndũ megiĩ gũtuithania macira ma mĩgũnda, Akenya nĩ mahĩmbĩrĩtie gũkorwo magĩkinyũkithania na wakiri kuma ikinya rĩa mbere, kana mokaga kũrĩ we hĩndĩ ĩrĩa kũgĩire cira? Thengio mũno, mwĩroreri wakwa. Nĩ ngenete mũno gũkorwo gũkũ, na ta ũrĩa wanjũria, andũ aingĩ nĩ maonaga ta wakiri gũtarĩ ũndũ mekaga, no ingĩhoya andũ metĩkĩre kũhũthĩra wakiri, tondũ andũ aingĩ arĩa matunyagwo mĩgũnda Nĩ andũ matihũthagĩra wakiri, tondũ nĩ akũmateithia o ũrĩa surveyor aiga. Ona wakiri no akũmateithia gwĩka due diligence na gwĩkĩra agreement mũgũnda-inĩ, nĩgetha ũkamenya process ĩ sawa, nĩgetha ona kũngĩkinyĩrĩra handũ nĩ ũkwenda gũtunywo mĩgũnda waku, no ũthiĩ igoti-inĩ na wakiri o ũyũ no atuĩke witness waku. Koguo ingĩũria andũ magerie gwethaga wakiri ona makĩgũra mĩgũnda, to kwandĩkanĩra na kũu nja, arabu rĩrĩa mateire mũgũnda nĩguo maroka gwetha wakiri, na matirĩ nginya na evidence atĩ nĩ megũrire mũgũnda ũyũ. Ĩĩ. Nake Gathĩ, Wanjirũ nĩ akorwo agĩtarĩrio onake nĩ abataranagia nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtuithania cira, na onawe nĩ wauga no mũkoragwo mũgĩtuithania mwĩ ta surveyor, nĩ mũtuithanagia macira. Ũtiganu ũkagĩra ha? Surveyor namba one, kĩrĩa ĩkĩte nĩ atĩ wakiri ahũthagĩra evidence ya surveyor, tondũ rĩrĩa surveyor athiĩ ekĩra beacons na ascertain hau nĩho mũgũnda ũcio ũkĩrĩ, ũguo mũndũ wetirwo wakiri nĩ egũthiĩ na information iria surveyor amũrehera na amũrehera map, ũguo nĩ egũkorwo e namba ĩmwe kũmenya atĩ e witness ya kwĩ mũndũ ũcio nĩ watũra harĩa wagĩrĩire na ndũrĩ na problem. Maita maingĩ wakiri ũkagera thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo kũmenya mũgũnda ũcio na cipũ nĩ waũ, tondũ ndũrĩ hingo ũgĩthiĩ kwendia mũgũnda ũtamenya nĩ wang'ania. Wakiri nĩ wĩra wake na amenye mũtumia wa mũndũ ũcio akĩrĩ hau na ciana ciake cikĩrĩ hau ũguo. No surveyor in practically nĩ mabu na gwĩka search na kũmenya mũgũnda ũcio harĩa ũkĩrĩ na kũgaya kũringana na ũrĩa akĩrĩtwo agae. Maita maingĩ nĩ ũiguaga mũndũ nĩ aiga ndathiĩ kũgaya mũgũnda 50 by 100, na hĩndĩ ĩyo twathiĩ twekĩra beacon ya 50 by 100, nake wakiri andĩkĩte mũgũnda ũcio nĩ wa eighth. Nĩ harĩ ka difference ka 50 by 100 na eighth, tondũ andũ aingĩ matirĩ mamenya difference ĩyo. Wakinya na kwa hihi andũ aingĩ makĩrwa mũno makiuga ndagũri mũndũ wakwa 50 by 100, nake ũyũ aigĩte eighth. Ũguo ũrĩa agreement yandĩkĩtwo, tondũ mũkombĩra kwa wakiri mbere ya ũthiĩ gwa surveyor, surveyor atũramũra kũringana na ũrĩa wakiri agreement yandĩkĩtwo. Ingĩthiĩ njage gwatũra kũringana na ũrĩa wakiri yandĩkĩte rĩ, nĩguo hagĩaga cira. Nĩkĩo ũregwo surveyor ũramenya kũ interpret ũrĩa agreement ĩkĩte ĩrĩa ĩgũthome ĩrathoma. Ĩĩ. Na tutanacoka kwĩ Wanjirũ, nĩ wakorwo ũgĩtarĩria atĩ thikũ ici mũtirahũthĩra fiti. Ĩĩ. Nĩ ũhoro ũcio nĩ kũhĩtũka ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda, kana nĩ andũ matetĩkagia hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra fiti wahota gũkĩria na inji cigana ũna? Na bata wa ũtaramu ũyũ wa kĩrĩu thĩinĩ wa ũgai wa mĩgũnda nĩkĩ? Ya, ngwĩciria technology nĩ yũkĩte. Ona ngari iria ciarĩ kuo cia tene ciarĩ cia manual. Ndiũĩ kana warĩ kuo hĩndĩ ya ngari cia manual cikĩrwo ngia inya namba 5. Thaa ici nĩ ka automatic, mũtũrĩre ũhũthĩte mũno. Tene twahũcagia nyamũ ĩtagwo nyororo ceni, na yarĩ nditũ mũno, na nyororo yarĩ nditũ mũno. Rĩu mathaa maya tũcoka tũgĩka nyamũ ĩtagwo foot kamba. Foot kamba nĩ yathiaga kũringana na ũrĩa hihi weather ĩkĩhana, ga shrink okorwo mũndũ over distance nĩ mũndũ wateta mita 1. No mathaa maya tũrahũthĩra modern technologies ĩtagwo GPS na TK. Rĩu ĩyo ũrahũthĩra satellite na nĩ ũkuonia. Tene mathabu ma survey marĩ maritũ mũno, no rĩrĩa wathiĩ ũkana nyamũ ĩtagwo GPS kana RTK, ona mwene ũkaga konio thĩinĩ wa screen mũndũ waku nĩguo wĩthomere haha, nĩ ũkũhe measurement ya harĩa ũrathiĩ na ũrĩa ũratungatĩrwo nĩ surveyor. Ũrathiĩ ũkĩona, in fact ona ũkorwo ũhana ta surveyor, tondũ ũrathiĩ ũkĩonaga ũrĩa arathima. Koguo modern technology nĩyo twĩna mathaa maya, na gũtirĩ na dispute nyingĩ cia mĩgũnda, tondũ tene foot kamba nĩ wathiaga ũka assume atĩ tigana gabiti kau over a period of time kana kilomita iria ũrathiĩ rĩ, ũgakorwo nĩ wateta mita 1. No ĩrĩa nĩ very accurate, nĩ hota gũthengia kĩrĩma na ĩgathengia buildings. Ũguo technology ĩkuo mũno, na thaa ici nĩ tũhũthĩra technology ĩyo kũmenya mũgũnda ũcio in particular harĩa ũrĩ. Number one, ĩyo technology nĩ ĩmenyaga harĩa mũgũnda ũrĩ. Fiti ndĩgĩkwĩra harĩa mũgũnda ũrĩ, no tondũ ũrahũthĩra coordinates cia mũgũnda ũcio, onokorwo wĩ Gĩthumo, nĩ ũkwĩra kumagia haha nginya Gĩthumo tũrathiĩ kilomita 200. Ũguo rĩrĩa ũgĩthiĩ nayo ĩta GPS, ũrĩa wona ndege ĩgĩthiĩ thĩinĩ ĩthiaga na GPS nĩgetha ĩkwe harĩa ĩragwa, no ũguo macini citũ ithiaga ikamenya mũgũnda ũcio in particular na Google Earth ya combine ũgũthiĩ mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩ na ndũgũkorwo wakĩte kwa neighbor. Ĩĩ. Wanjirũ, mawatho ma Kenya megiĩ ũgũri na wendia wa mĩgũnda nĩ marũmbũĩtie mũgũri, kana kũrĩ na mathenya matigĩtwo maratũma mũgũri akorwo agĩkungio wara hĩndĩ ĩrĩa aragũra? Ingiuga atĩ mawatho ma Kenya rĩ, nĩ marorete mũno mĩena yerĩ, mũndũ ũrĩa arendia na ũrĩa ũragũra nĩ maroretwo wega, tondũ ũngĩrora watho wĩtagwo LSK Conditions of Sale cia mwaka wa 2015, nĩ ciheanĩte procedure yothe, na rĩu ũkoraga nĩ andũ maregaga gũcibuatĩrĩra. No mangĩcibuatĩrĩra rĩ, ũkoraga ndũngĩkungio wara mũno. Koguo ũgekora rĩu no ũgũkorirwo nĩ mũndũ ũrenda Gũkũiya ĩĩ o ũguo ĩĩ. Ũritũ ũcio wa kũrũmĩrĩra mawatho mau ũkoragwo wĩha? Nĩ ũndũ wa mbeca. Andũ aingĩ maigaga mawakiri me goro, no ũngĩrora mbeca iria ũgũte ũtakũhũthĩra wakiri nĩ nyingĩ gũkĩra iria ũgũte mbeca na mũgũnda ũtarĩ sawa, tondũ ũkoraga maita maingĩ nĩ marĩa ũrakora andũ maragũra mĩgũnda rĩera tondũ matiafollow-ire, matiabuatire ũrĩa kwagĩrĩirwo gũthio, tondũ wagĩrĩirwo ũthiĩ kwĩ registrar akũrutĩre kĩndũ gĩtagwo green card, ũrore ũrĩa mũgũnda ũcio ũheanĩtwo, nĩgetha ũkamenya mũndũ ũyũ ũrakwenderia rĩ nĩwe mwene mũgũnda kana tiwe. Rĩu ũgakora andũ marakungio wara nĩ ũndũ wa kwenda kũ save mbeca ici, na mwisho wake maũndũ mothe rĩ magekora ona nĩ mahũthĩrire mbeca nyingĩ biũ. Ĩĩ. Thengio, thengio. Na mwĩroreri, tukiuma mwena ũyũ tũgũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩa nakuo tũkĩrĩ na endia a mĩgũnda ũndũ ũmwe na mũtaaramu ũngĩ arĩa megũkorwo na mwena ũrĩa ũngĩ na gĩcimo, nĩgetha tũkĩmenye kumagia nao andũ nĩ maragũra mĩgũnda kana nĩ maremereirwo kumana na ũritũ wa mũtũrĩre. Gĩcimo. Thengio mũno Gathoni kuma mwena ũcio, na ndakĩona Fair ro ũndũ ũmwe na wakiri, andũ arĩa mabatiĩ gũtũthomithia ũrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩka kana makinya marĩa mũndũ abatiĩ kũrũmĩrĩra ũngĩgakinya nĩ handũ ha kũigĩrĩra mũgũnda, tondũ mũgũnda onaguo ũkĩigĩrĩra ti ciringi igĩrĩ, wĩigagĩrĩra mbeca nyingĩ, koguo no nginya ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra makinya marĩa mabatarĩkaine. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte o ta mũtugo, na kĩũria gĩothe ũngĩgĩkorwo nakĩo ũthiĩ na mbere na gũtũria nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia, tondũ tũrĩ na ataaramu matiganĩte. Nĩ wakĩigua twĩna wakiri, nĩ wakĩigua twĩna Thorofea, na twĩna ataaramu a mĩgũnda mwena ũyũ ũngĩ wa studio. Twambĩrĩrie, njiguaga makiuga na kĩmonimoni ladies first, twambĩrĩrie nawe Terry Maina, tũgeithie no twĩre maũndũ mahana atĩa? Niĩ ndĩ mwega mũno, njĩtagwo Terry Maina, nĩ thengiũ nĩ gũkorwo wĩna ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ndũgamĩrĩire wonjoria kana mwena wa ũigithia mĩgũnda-inĩ, na maũndũ nĩ mega ona gũgĩkorwo ti mega ũrĩa tũtanyĩte, no no tũrakĩhoka nĩ magũthiĩ na mbere kwagĩrĩra makĩria. Ĩĩ. Karibu sana. Thank you. Fred Kahura, tukĩoine mĩaka ĩigana ũna kana mĩingĩ, tũgeithie kwanyu kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbura, nĩ tũramĩetereire kwa ihinda, na gũkorwo atĩ mbura ĩno ĩrambĩte gũcererwo, na ũndũ ũcio no nginya ũkorwo ũkĩ affect nginya ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ona nginya mĩgũnda ĩrĩa twakorwo tũkĩendia, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩrehe ũtingiaru thĩinĩ wa magetha, ona ũkorwo gũkĩgĩa ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri. Koguo mbura rĩrĩa ĩkura ĩkoragwo ĩ kĩrathimo, na no tũkĩhoya Ngai atũhe mbura ya kĩrathimo. Koguo kũrĩa nyumire, kũrĩa mwena wa Ruiru, gũtirĩ na ũru. Njĩtagwo Fred Kahora, toguo wakorwo ũkiuga ngorwo ndũgamĩrĩire kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited, na wĩra witũ mũnene nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũgĩtigĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũroka ũkorwo akĩenda kwambĩrĩria ikinya rĩa kũgũra mũgũnda rĩ, nĩ ambĩrĩrie harĩa ho. Nĩ ũndũ wa kĩ, bwana Gĩcimo? Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, maita maingĩ andũ matikoragwo mataũkĩtwo o toguo wakiri mena survey makorwo makiuga thĩinĩ wa studio mwena ũrĩa ũngĩ, andũ aingĩ matikoragwo mataũkĩtwo mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda. Mũndũ agĩrĩirwo kwambĩrĩria kũ? Mũndũ ũyũ nĩ anyita tũbeca tokorwo nderegereire, kana nĩ hĩndĩ anyita mũcara wakwa wa mbere tukĩambĩrĩria mwaka, kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũbanga mwaka wake rĩ, he maũndũ marĩa akoragwo abangĩte atĩ nĩ ngwenda makorwo magĩkinyanĩra. Nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe rĩ, ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mambĩtie kuona atĩ harĩa twatũraga tene tũtigũtũra ho. Nĩ ũndũ kĩ? Tene nĩ kũrarĩ na mĩgũnda tũratigĩrĩrwo nĩ maithe maitũ, aguka witũ, no gwa thaa ici generation ĩrĩa tũrĩ gũtirĩ. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, andũ nĩ marateng'eraga mũno ũhoro wĩgiĩ kũgũra thimũ njega, ũhoro wĩgiĩ kũgũra ngari, no andũ kana nĩ ũndũ wa Inooro TV gũkorwo mũgĩtigĩra atĩ andũ nĩ makorwo makĩũhĩgĩrĩra thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩmanage ciringi yao rĩ, andũ nao makorwo magĩtaũkwo na makorwo makĩmenya atĩrĩ atĩ mũgũnda nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũno mũno. Nĩ tumĩte ũhoro wĩgiĩ he maũndũ tugaga needs, atĩ kĩndũ kĩu nĩkĩo ndĩrabatara thaa ici. Tene tugaga atĩ tũrabatara kĩndũ gĩa kũrĩa nĩgetha tũrĩe, tũrabatara nguo, the basic needs. No rĩu reke ngwĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre tũratũra rĩ, na nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mathiĩ makunderete rĩ, thĩinĩ wa mĩikaranĩrie, wakora andũ maciarwo me ciana nyingĩ, kĩrĩa baba wanyu atigire rĩ, nake akoya ikinya either mahatĩrĩirio nĩ mũrimũ, tondũ ta rĩu thaa ici ũguo ũrona maũndũ maya ma thibitarĩ magĩthiĩ, ngucanio ĩrĩa ĩrĩ kuo, ũmenye Mũndũ anyitaga kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩake, kana mũndũ anyitaga mbũri ĩrĩa yake akendia. Koguo ũgakora mũciari ũrĩa amba anyita mũgũnda ũrĩa endie gĩcunjĩ, angĩkorwo warĩ ĩka 1, toguo survey akorwo agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ gwatũra mũgũnda rĩ, endie nuthu rĩ, na kwanyu mũrĩ atandatũ rĩ, angĩtua kũmũgaĩra rĩ, mũkũgaĩrwo ga portion kanini kanini kanini, nako nĩ gatũrĩtie haro thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nao andũ magakorwo mataũkĩtwo atĩrĩrĩ, atĩ kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa tũrabatara to ngari tu, nĩ tũrabatara mũgũnda, tondũ ciana citũ nĩ cigabatara handũ cikauga atĩrĩrĩ, handũ haha nĩho haitũ, tondũ kĩndũ gĩaku ti ũndũ ũmwe na kĩndũ kĩanyu. Kĩndũ kĩanyu ndũrĩ wĩyathi nakĩo. Ta rĩu nĩkĩo wonaga maita maingĩ, ta rĩu tũrorete mahinda ma thigũkũ, andũ makorwo makĩinũka, andũ aingĩ matinũkaga, tondũ andũ makoraga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩinũkĩre ĩrĩa rĩ, twathiĩ kũrania ikinya rĩrĩa tũranirie a baba witũ moranirie mena mama ũngĩ. Ũgakora atĩrĩrĩ, atĩ ningĩ ũgakora mũciari rĩ, atigĩte gwĩ kĩndũ agĩthiĩ bũrũri ũtagacokwo. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ciana iria cigekora thĩna-inĩ, and that's why, and my own research, andũ magekora thĩinĩ wa street family iria twĩ nacio nyingĩ rĩ, andũ magekora matete kana maikarĩte thĩinĩ wa icigĩrĩra cia Nairobi, gũkorwo atĩ matirĩ na wĩikaro. Aya nĩ ndeto njega mũno makĩria. Na Terry, hihi kũrĩa kwanyu nĩ ngĩũĩ ũgĩkoragwo kũrĩa gwa Dhahabu, wa biacara ya mĩgũnda ndagĩka ĩno, na no wega andũ mamenye tũkĩingĩra thigũkũ nĩguo andũ mambagia kũiga mbeca ta cia gũthiĩ Mombatha, cia gũthiĩ kũrĩa kũngĩ, mamenye wega atĩ mũndũ no akorwo agĩbanga. Kũrĩa kwanyu biacara ĩhana atĩa? O ta ũrĩa wauga, nyumĩte mwena wa Ruiru, Dhahabu Land, na biacara nĩ ĩkoretwo ĩna strain nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, na ti hĩndĩ strain ĩyo yoka. Nĩ gwakorirwo kwĩna strain hĩndĩ ya COVID-19 na Gũtirĩ mwarika. Tukĩgũthwo mũno hĩndĩ ĩyo nĩ gwakorirwo kwĩna strain, tukĩgũthwo mũno nĩ post COVID-19 effect, tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩhana tarĩ kũrais tũrarais rĩngĩ. Political temperature ningĩ ĩkorwo ningĩ nĩ ya rise a notch higher. Ĩno ya Ĩgĩkorwo kũhagũrana nĩ ĩramũhutirie? Ya gũthurana, twathiathia o ũguo bado no maũndũ marathiĩ makĩagagĩra rĩ, ningĩ gwakorwo kwĩna effect ya ciringi, ningĩ gwakorwo kwĩna effect ya ciringi influctuation, ĩgakorwo nĩ bara ĩgĩcokaga na thĩ, ĩgakorwo ĩna effect ĩraiguĩka mũno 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 harĩ wĩigithia-inĩ, tondũ rĩrĩa ciringi yarĩ igũrũ rĩ, andũ kuma na nja nĩ mahotaga kũigithia. The moment ciringi yacoka thĩ rĩ, andũ kuma na nja matirahota kũigithia. The other way, mwena wa na gũkũ rĩu gũkũ tũrĩ Kenya rĩ, rĩrĩa ciringi ĩ igũrũ mũno rĩ, ũgakora kwĩna strain, arĩa me gũkũ nĩ mararemwo mũno kũigithia, arĩa mena nja naguo gũgakorwo kwĩna of the same alternative effect. Twathiĩ ũguo ningĩ o ũhoro wa kũhagũrana onayo no ĩratũ affectire, nĩ tondũ wa political temperature rĩ, nĩ harĩ maũndũ matũmaga andũ either maigithie kana mage kũigithia nĩ tondũ wa insecurity. Nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, rũciũ gwakorwo kũhana atĩa? Ũguo mũndũ no akorwo ena intention ya nĩ ngwendaga kũgũra kamũgũnda, no tondũ ndaramenya rũciũ gũkorwo kũhana atĩa rĩ, Gen Z nĩ mathire nĩ mathũkia properties, Gen Z nĩ mathire meka ũndũ ũrĩa ũngĩ, kana nĩ gwakorwo kwĩna two effects haha na harĩa, gwakorwo mũndũ nĩ eigĩra tũbeca twake ena fear ya outcome ya kĩrĩa gĩkũhanĩka rũciũ. Ũguo ndingiuga maũndũ nĩ makoretwo me mega mũno, no we thank God nĩ tondũ biacara no ĩrathiĩ na mbere, na no tũkĩgĩte maũndũ marĩa tũreka ta kambuni nĩgetha kũhakikisha makĩria ma gũkorwo twĩ biacara-inĩ rĩ, nĩ tũrathikĩrĩria mũigithia ũcio na tũkahakikisha nĩ twamũhe at least kĩndũ angĩhota kũigithia at a friendly way, tũkahakikisha at least nĩ twagĩa rates friendly, tũtigũkorwo twĩna margins nene tũkĩenda gũthondeka profit nene, nĩgetha tũhakikishe o toguo mwambĩrĩirie na kuga mĩgũnda ndĩrongerereka, no nĩ ma andũ nĩ marathiĩ na mbere gũkorwo marĩ aingĩ. Ũguo nĩ kũmaanisha demand ya mĩgũnda ĩ igũrũ, supply nĩ ĩrathiĩ na mbere gũcoka ĩ thĩ, ũguo bei ya mũgũnda in real sense nĩ kũhaica ĩrathiĩ ĩkĩhaicaga. So nĩ tũkoretwo twĩna measures tũkĩgeria gũteithĩrĩria aigithia aitũ, no in a nutshell no njuge maũndũ matikoretwo me very swift, nĩ gũkoretwo kwĩna in fluctuations na we are handling them. He kĩũria njũragio mũno nĩ andũ arĩa twacemania nao, na mũno makĩria agũri, na nĩ njũĩ nĩ mũgũgĩcokia mwĩna kahũra. Ũngĩrora andũ kaingĩ nĩ makũragia magakwĩra, ũratwĩra ũgatwenderie mũgũnda Murang'a kana o kũrĩa kũngĩ, ũgathiĩ ũkanyenderia ga 50 by 100, 50 by 100, na ndĩna ciana inya rĩ, kana kĩrĩ. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ mũheaga andũ anyu gũtigĩrĩra atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũkamũteithia nginya matukũ magoka? Okay, 50 by 100, kwaria ma nĩ hinya mũno tũiganĩre tũrĩ andũ 10, no ciana icio ciaku 10 no cigũbatara a livelihood. Rĩu nĩ tũroraga makĩria ma nĩ harĩ o ũrĩa kahũra arĩkia kuga kwĩna needs. Basically o we mwenyewe onawe ũkĩroka biacara-inĩ yaku o mũthenya kana ũkĩroka employment yaku rĩ, nĩ ũrenda kĩndũ gĩgũ create livelihood. No ĩkorwo tũtikũiganĩra hau ĩ, no angĩkorwo nĩ tũkendia mũgũnda ũcio rũciũ rĩ, ũkorwo ũmũthĩ tũkũũgũrĩte 50,000, rũciũ tũkorwo no twendie 1 million rĩ, no ĩkorwo 1 million ĩyo nĩ ĩgatũgũrĩra ĩka handũ hangĩ. No ĩkorwo harĩa harĩ harĩa tũrĩ thaa ici rĩ, bei ĩyo kana maũndũ marĩa me hau around, no tũthiĩ kũu na nginya tuige kahoteri kahote gũtũigĩra biacara tũrĩ ithuothe. So nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoragwo tũkĩrora kũndũ kũra develop, kũndũ ingĩgateithĩka rũciũ, kana nĩ maũndũ maingĩ tũkoragwo tũkĩrora kĩndũ gĩgũtũma mũigithia witũ onokorwo ndagũkorwo ena direct impact harĩ gũsettle ciana ciake ciothe kana we mwenyewe kũiganĩra e hau ũguo rĩ, it is something kĩndũ gĩkũhota gũ create livelihood na gĩtũme ateithĩke. Thank you. Kahũra, ũngĩrora kambuni nyingĩ cia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, nyingĩ ciũnĩtwo nĩ Agĩkũyũ aya twaragia rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ, na kaingĩ ona ũngĩrora nginya agũri no Agĩkũyũ aingĩ, Agĩkũyũ aingĩ. Mũndũ abatiĩ gũkorwo ena meciria marĩkũ akĩingĩrĩra thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda, to kũgũra mũgũnda ĩka 10 ũgatinangĩria andũ ũkamenderia mũkariganĩrwo nĩ ndeto ĩyo? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akorwo akĩambĩrĩria thũgũrĩ ya mĩgũnda, he maũndũ marĩa akoragwo atanyĩte. Kĩndũ kĩa mbere njuge atĩ nĩ kwamba gũkorwo ũgĩsettle andũ, tondũ o toguo Terry akorwo akiuga nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo kĩrĩa kĩngĩtũma bamĩrĩ ya andũ 10 ĩthiĩ ĩkagũra mũgũnda, hena gĩtũmi, hena maũndũ maingĩ mũno matũmĩte kana macũngĩrĩirie ũndũ ũcio. Ũndũ wa mbere, no korwo kũrĩa kwao nĩ kũrĩ andũ maumaga kũndũ kwĩna maĩka maingĩ mũno, mũndũ agacaria 50 by 100, and I can tell you, tondũ thĩinĩ wa andũ arĩa tũkoragwo tũkĩamũkĩra kũrĩa gwitũ nĩ amwe a arĩa manakorwo me ruo-inĩ kwao kwĩ mũgũnda, no ruo rwa tũkarĩkia atia rĩ, ũndũ ũcio ũkahinyĩrĩria bamĩrĩ ĩrĩa ona ena ciana 10 athiĩ akagũra 50 by 100 nĩgetha akorwo akĩambĩrĩria mũtũrĩre. I can also give you a very good example. He bamĩrĩ ĩmwe ĩ harĩa mwena wa Limuru. Bamĩrĩ ĩno ĩikarĩre kĩa kĩ worth 10 million, no nĩ bamĩrĩ 8. Koguo ũmenye ta rĩu ona mahe andũ anini o thĩinĩ wa bamĩrĩ icio 8 rĩ, mahe andũ 8. Koguo thĩinĩ wa harĩa tu maikarĩire, na ti nginyu nuthu ĩka maikarĩire, bamĩrĩ 30 maikarĩire, andũ 32 arĩa mararĩa thĩinĩ wa nyũmba icio kana arĩa maikarĩte thĩinĩ wa nyũmba icio. Na kĩrĩa marakarania mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, marakarania ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, tũngĩtua ũmũthĩ kana mwana wakwa nginya ũhoro wĩgiĩ kwenja kĩoro, mamba gwĩka mũcemanio, we ũkwenja mwena wa rũgongo nake we wenje mwena ũrĩa wa kĩanda, na ũgakorwo ũndũ ũcio rĩ, ngucanio nene andũ maciaranĩirwo nao rĩ, mũgũnda ũrĩa no wambie kũrehe thĩna kana andũ arĩa mambie gũikara na mũtũrĩre ũtarĩ mwega. And I can advise them, tondũ twĩ haha nĩgetha makorwo magĩtaũkĩrwo maũndũ maya mothe. Andũ acio nĩo macũngĩrĩirie tuge ta ithuĩ kambuni korwo tũkĩhingũra mĩgũnda nĩgetha moke tũmatare. Njĩra ĩmwe ya kũmatara nĩ ĩrĩkũ? Endiai mũgũnda ũrĩa mirioni ici 10, bamĩrĩ ĩrĩa nĩ ya andũ 8. Koguo rĩ, o mũndũ mbeca iria nini ekwĩnyitĩra rĩ, nĩ kĩndũ mirioni 1. Thĩinĩ wa mirioni ĩmwe ĩmwe rĩ, kwĩna mĩgũnda affordable, handũ mũgũthiĩ mwambĩrĩrie mũtũrĩre na handũ hatarĩ na mũhatĩkano na handũ ũkwambĩrĩria nginya biacara. For example, kwĩna kũndũ kũingĩ mũno kwĩna mĩgũnda mĩega na kũndũ andũ mangĩambĩrĩria gũikara na matwarithie mĩtũrĩre yao. And I give an example na kũndũ gwĩtwo kũndũ ta Matu. Ũngĩnyita thĩinĩ wa Thika Garissa Highway rĩ, nĩ kũndũ very affordable na nĩ kũndũ o thĩinĩ wa gũkorwo atĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ no oime gũkũ Nairobi athiĩ agĩikare kũu na mũtũrĩre wake na biacara yake ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ gũtirĩ na mũhatĩkano. Koguo rĩrĩa andũ mekwambĩrĩria kana rĩrĩa mũndũ ekũingĩra karamu-inĩ akauga nĩ ngwenda kwambĩrĩria kambuni, nĩ ngwenda kwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa gũkorwo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda gũkorwo andũ makĩgũra mũgũnda rĩ, kana ngoya ĩka 10 ngatinangia rĩ, to gũtinangia tu. There are things, he maũndũ no nginya ũrore. Number one, kũngĩkorwo kwĩna bamĩrĩ ta ĩyo rĩ, bamĩrĩ yekora nĩ yendia mũgũnda ta ũcio rĩ, hau hau ũkũmatwara rĩ, we no wĩikare. Number two, wagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩrĩ, bamĩrĩ ĩngĩkorwo nĩ yekora, na hena example, andũ marĩ kwao, andũ acio aciari ao mona mũtino na nĩ marĩ mũgũnda, amama wao na andũ ao manyitana mamahamũrithia, mamera gũkũ ti kĩndũ mũrĩ. Ngai njega rĩ, tondũ Ngai nĩ agĩũkaga rĩ, ciana icio ona ciakorera ciakũrĩra rũng'ũrũ-inĩ rĩ, Ngai acihe favor, ciekora handũ-inĩ mũndũ ũcio andĩkwo kambuni ta gũkũ, kana mũndũ ũcio marĩhwo, tuge nĩ mũtino wahanĩkĩte, marĩhwo nĩ thirikari. Marĩkia kũrĩhwo rĩ, tondũ nĩ andũ matwarithagia mĩtũrĩre yao na mbere rĩ, nĩ andũ o gĩthomo kĩao gĩathiaga na mbere rĩ, we hau ũrathiĩ gũtinangia rĩ, ciana icio no cihote gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. So wambĩra ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo gĩthomo, tondũ gĩthomo nĩ right ya mwana. It is a right, ti tafadhali, nĩ right ĩrĩa mũciari angĩkorwo akĩhe mwana wake hĩndĩ ĩrĩa mwana arakorwo akĩmũrera. Number two, kana number three, Rora ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo maĩ, rora ũhoro wĩgiĩ neighborhood, atĩ andũ aya ngĩmatwara handũ fulani rĩ, to kũgũra tu ndagũra gũtinangia rĩ, andũ acio mĩtũrĩre no ĩthiĩ na mbere hihi. Haya, thengio Kahũra. Na Terry, ũngĩrora mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda nĩ ĩkoragwo nginya na ndĩra, ũgĩkũyũ, ũndũire, maũndũ maingĩ tu makoragwo hau, na no ũgũre mũgũnda kwĩ ona famĩlĩ njiguaga cianendia mĩgũnda, maũndũ mao magathiĩ ũru, magathiĩ mathirĩte. Inyuĩ mũkĩgũra mũgũnda nĩ mũkoragwo mwĩkĩte background check ya origin ya mũgũnda ũcio ũrendio nĩkĩ? Maũndũ macio mũroraga maũndũ marĩkũ? O tũguo wambĩrĩria kuga, nĩ twĩkaga due diligence. One of it ĩkoretwo ĩ past history ya mũgũnda ũcio. Nĩ twendaga kũmenya Njiguaga nginya nĩ kũrĩ mĩgũnda ya irumi. Nĩ kũrĩ. Nĩ twendaga kũmenya mũgũnda ũyũ umĩte kũrĩ ana ana a, na tũgakorwo twĩna cikaro. Cikaro ti gĩikaro kĩmwe, no ĩkorwo nĩ cũcũ wanyu ũrendia, no ũkorwo nĩ mũthuri, rĩngĩ rĩngĩ nĩ mũtumia ũkwĩrĩirwo nĩ mũthuri, no ũkorwo nĩ ciana cirendia na rĩngĩ citiguanĩte. Mũgũnda ta ĩyo nĩ o ũrĩa bwana Kahũra arĩkia kuga, angĩkorwo ithuĩ tũtingĩikara kũu rĩ, ithuĩ tũtingĩenda aigithia aitũ mathiĩ kũu. Na kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma aigithia aitũ mage gũthiĩ kũndũ ta kũu rĩ, nĩ kũmatwara kũndũ kũngĩcoka gũkorwo kwĩna ngũĩ baadaye. Ũguo angĩkorwo nĩ kũndũ andũ matakũrĩkanĩire, no korwo nĩ meka documentation kana mahitha information amongst themselves, matinakorwo me transparent. Tũrĩ brothers atatũ no tũtinarĩkanĩra, twakungia ũmwe witũ wara, nĩ gwakorwo kwĩna effect baadaye. Ingĩgatwara aigithia, tuge twĩna aigithia 100 rĩ, aya erĩ nĩ metĩkĩrĩte no ũyũ ũmwe ndetĩkĩrĩte rĩ, no ũkorwo kwĩna mbara baadaye, ona makorwo makĩhamurithio. Ũguo nĩ twendaga gwĩka history njega mũno. Maũndũ mangĩ nginya nĩ ũkora andũ nĩ makoragwo makĩendia mĩgũnda matiĩkĩte transfer, nginya matirĩ na title, nginya matiĩkĩte search. Nĩ twendaga gũtwara through clients aitũ civic education, makĩria ma gwĩka research ithuĩ enyewe, nĩgetha mamenye nĩ kĩ na kĩ na kĩ magĩgũkorwo menakĩo. Na makĩria mũguo tũgagũtwara site visit, na twagũtwara site visit nĩ tũkũ-advisaga we wathiĩ site visit, twathiĩ twĩna kambuni rĩ, coka wĩ kũu wĩ peke yako, ũthiĩ ũkamenye nĩkĩ gĩthiaga na mbere na kũu ũguo, tondũ the moment wathiĩ kũu wĩika wĩta mũndũ wa jirani rĩ, wĩta mũndũ o kũu ũguo ũrathiĩ kũrora, ũkĩmenya ũkĩenda kũmenya ũhoro wa that place rĩ, nĩ ngũthiĩ kwa neighbor rĩ na ndĩmũrie mũgũnda ũrĩa kũhanaga atĩa na atĩa, nĩ ũkũigua ũyũ nĩ aroragire brother yake nĩ tondũ wa mũgũnda ũyũ, ũyũ nĩ marekire ũna nona tondũ ũyũ mũgũnda nĩ marũire nĩ tondũ nĩ mendaga kuoya rũni na kĩndũ ta kĩu. So ũguo noguo twĩkaga, na tũka advise clients aitũ meke the same same thing na kambuni itũ na kambuni iria ingĩ kana nginya individual ĩkwenderia, nĩgetha kuepuka risk cigakorwo cingĩoneka in the future, tondũ mũgũnda ũyũ ũragũra ũgagũteithia in the future, na angĩkorwo ndũngĩgũteithia rĩ, hatirĩ na bata kũgũra mũgũnda ũcio. So we ensure Gũkinyaga ha andũ makĩenderio rĩera, Kahũra? Bwana Gĩcumo, reke ngwĩre harĩa tũkinyĩte, twagĩrĩirwo kwamba gwĩtĩkanĩria atĩrĩrĩ, andũ nĩ matete mbeca ciao, ĩĩ, no nginya twambe tũrutie handũ fulani nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhota kuoerera. Number one, gĩtũmi kĩnene rĩ, nĩ andũ kĩndũ gĩtagwo ignorance. Na ignorance yũkagĩra kũ? Yambagia nginya kũrĩ mũndũ ũyũ ũrendia mũgũnda. Mũndũ ahingũra kambuni akorwo na briefcase, briefcase office, atĩ office ĩyo yakorwo atĩ no kwa ihinda na ndũmĩthuthurĩtie. Koguo ũthuthuria, toguo tũrĩa akorwo akiuga rĩ, ũthuthuria wambagia na mũndũ ũyũ. Ithuĩ kambuni tũkĩgũra ũthuthuria ũyũ, nyambe nyongerere point ĩyo, njuge atĩrĩrĩ, to ũthuthuria tu, nĩ wega ũ-involve, ũkĩgũra mũgũnda involve nginya cibũ, tondũ cibũ nĩwe ũhetwo wĩigĩrĩrĩki. Na ndĩrona thirikari nĩ ĩhote gũkorwo ĩgĩbanga ũhoro nginya assistant chief na nĩmamũrĩtwo mũno, tondũ arĩa nĩo mena background check. Tondũ mũndũ akĩgũra mũgũnda rĩ, no nginya ũrehe mũcia, no nginya ũrehe mũthuri. Reke njĩre, boy child, boy child, ũkĩgũra mũgũnda nĩ waku, mũkĩendia nĩ wanyu. Mwana wa kahĩ kũgũra mũgũnda ũgũraga we nyika na kĩginyano kĩrĩa ũkagĩra tene na ũgathiĩ ũko, no rĩrĩa ũgatua kwendia ũcio mũgũnda hatarĩ mũtumia, ũmenye mũgũnda ũcio mũtumia ũcio nĩ wahingia. Na reke ngwĩre, andũ thĩinĩ wa ũrĩa andũ makoragwo nginya kambuni makĩgũra rĩera, magũra rĩera na njĩra ĩrĩkũ? Number one, mũndũ nĩ eta mũthuri magĩa ndiru, na ũmenye kwanja thikũ ici nĩ kwega mũno, tondũ ti ta tene. Tene mũthuri atũraga na kĩgoti, ona ta rĩu hĩndĩ ya mbura he kĩgoti kĩho mũthuri atarutaga, tondũ taitũ yake ĩtũraga mũhuko, atũraga mĩrangĩrĩte. Kĩgoti kĩu nĩ kĩinamire, nĩ kĩagire gĩko, akĩiga thĩ ũguo nginya babu aririkane babu rĩ, no aume enjaga. Nĩ ũkũmenya harĩa title amĩigĩte. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwa involve cibũ rĩ, cibũ nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wareherwo rĩ, tondũ nĩ kĩndũ harĩ kĩndũ gĩtagwo spousal consent rĩ, mũtumia ũyũ wareherwo rĩ nĩwe wake, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciracenjanio moko rĩ, mũndũ nĩ egũthiĩ acarie kairĩtu kehumbe wega na gekĩre nguo ndaihu, na karĩkia gwĩkĩra nguo ndaihu goke kaigua nĩwe mũtumia wa mũthuri ũyũ. Wacoka igua atĩrĩrĩ, nake mũtumia rĩrĩa amenyire mũgũnda ũcio nĩ wendio rĩ, acokaga agathiĩ aka involve wakiri. A involve wakiri akamwĩra atĩ niĩ ndiakuruhanirio thĩinĩ wa ũkorwo ngĩkorwo mũthuri wakwa akĩendia mũgũnda ũcio, na mendire nginya na mũtumia itoĩ, na magĩ duplicate nginya ciana cihana. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe gĩcimo, nĩ ũrĩ brother ĩkũhana mũticianĩirwo nake o handũ oro ũguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kana thĩ ĩrĩa tũrĩ. Koguo gũgũcario gĩcimo ũngĩ o tawe arehwo na ũhanĩre na aciari aku. Koguo marĩkia kũrehwo harĩa metha-inĩ rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ harĩa kana we mũgũri rĩ, wone atĩrĩ, ah, bamĩrĩ ĩno nĩyo njega. No njega. Reke Aya, niĩ amba ngorwo ũkinyangire. ngĩka atĩ. Tũgũcokereria mwena ũyũ. No mũrĩru wa Inoro TV, thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte, wambĩrĩirie na kũrĩa gwa Facebook, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa namba ya SMS. Twĩre ciũria iria wĩ nacio kana experience ĩrĩa wanakorwo ũgĩcemania nayo hingo ĩrĩa ũreka thũgũrĩ ya mĩgũnda. Twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ Gathoni. Gathoni, nĩ njũĩ wakiri oro ũndũ ũmwe na Thorobea nĩ maigua ndeto iria ci mwena ũyũ, na nĩ njũĩ ũkĩrĩ na ciũria. Thengio. Ona ngwamba kũrora gũkũ kwa ndũmĩrĩri nguhĩ ya 22488, ciũria iria eroreri marĩ nacio. Na kĩgathĩ, kũrĩ na mũndũ ũrauga etagwo John kuma Gĩthũngũri. Arauga kũrĩ na kambuni ĩmwe ũngĩgũrĩra mũgũnda na maikare mĩaka 8 mũndũ ũcio atarĩ ona title. Mũndũ ũcio tũkuga nĩ mũgĩ kana ti mũgĩ, ũikarĩte mĩaka 8 ũtarĩ wona title kuma rĩrĩa wagũrire mũgũnda? Ngwĩciria mathĩna macio makĩrĩ kuo, toguo igua Kahora akiuga na nĩ twamandirĩs mũno. Kahora nĩ ũmwe witũ wa real estate stakeholders, twĩ kĩama gitũ gĩtagwo kĩa RESA, kĩa andũ arĩa mendagia mĩgũnda Kenya ng'ima, na Kahora nĩ njũĩ nĩ akĩũĩ kĩama kĩu, na nĩ twagĩrĩire gũthambia arĩa matunyĩtwo, na nĩkĩo tũrokire. Ngwĩciria mwaka ũyũ mũtiguĩte mũndũ ũtunyĩtwo, tondũ rĩrĩa twokire kĩndũ kĩmwe, kambuni icio twamenya kwĩna mĩkora ĩho ya tũrĩa nũme atĩ taitũ matirahota kũheana. Rĩu nĩ tũhingĩte ũguo na kĩĩ cigo cio ũngĩmũria mĩaka 8 tũtiambĩtie kĩama kĩu kĩa RESA, na maũndũ macio matũĩte kuma tene, tondũ kĩrĩa mekaga nĩ atĩ he nyamũ ĩtagwo marataitũ, na marataitũ, mũndũ ũcio mwene kambuni atinagagia tũcunjĩ twake kiurutho, akaheana nyamũ ciĩtagwo certificates, na icio itikoragwo ciũĩkaine nĩ thirikari. Koguo mũndũ athiaga akonio harĩa, akerwo haku nĩ namba A na nĩ namba B, nĩ namba C, na nĩho iguaga, na maita maingĩ iguaga kambuni ĩyo nĩ yenderia mũndũ ũngĩ o handũ harĩkũ, o handũ hau ũguo. Thigithigi ĩyo gũkorwo atĩ maraitũ ĩyo hihi yarĩ bengi kana hihi yarĩ hinge, na hihi mũndũ ũcio wagũrire mũgũnda ũcio ndamenyete, ndekĩte due diligence akamenya history ya mũgũnda ũcio. Nĩkĩo igua matindaga magĩtereta handũ hamwe, akĩragwo taitũ nĩ ikuma mwaka wa mbere ũgathira, wa kerĩ ũgathira, nginya wa kanana ũgathira, atoĩ nginya nũ wanaigua. Nginya hĩndĩ ĩngĩ mwene kambuni ĩyo nĩ macenjanio, aigua mũndũ ũrambĩrĩria chairman wa kambuni ĩyo rĩu ningĩ athengire ena face ĩngĩ njerũ, kana harĩa wathiĩte hihi kambuni ĩyo obici yao tene okorwo nĩ mahingire, na hakĩigwo nduka ya kwendia thurari cia ciana. Ũguo nĩ kuga atĩ matiĩkĩte due diligence, na ikĩo tũkĩte haha surveyors na wakiri tũmenyithie mũikari wa Kenya mĩtaratara ĩrĩa abatiĩ gũbuata nĩgetha umithio wake na title deed ĩrĩa endaga akamĩkinyanĩria Koguo nĩ kũmĩona. ihinda rĩrĩkũ rĩngĩhĩtũka menye itonete taito yakwa njagĩrĩirwo kũmenya haha hena thĩna? Number one nĩ atĩ nĩ abatiĩ kũmenya athiĩ eke green card ya mũgũnda ũcio, tondũ green card nĩ ta thakame ya mũndũ, nĩ heaga mũndũ mũrimũ wa kura ũtariĩ wathiĩ laboratory-inĩ. Ũguo green card nĩ ĩkũmwĩra atĩrĩ, green card ĩno rĩ, no ũkorwo mũndũ ũcio hihi ena warĩ under road reserve, no ũkorwo hau nĩho barabara ya bypass yagĩrĩire na thirikari nĩ yekire restriction. Number two, no ũkorwo mũndũ ũcio warĩ public land, nĩ ũkũhe maũndũ megiĩ land tenure thĩinĩ wa system ya Kenya, to ũkorwo warĩ mũtitũ wa thirikari na mũkĩrĩrie mũgũnda ũcio, nĩkĩo hihi maũndũ macio ma process ĩtarĩ yarĩka. Nĩ abatiĩ athiĩ eke green card nĩgetha amenye history hasa ya mũgũnda ũcio yarĩ kĩ. Kumagia hau amenye ũguo rĩ. Angĩkorwo maũndũ macio mothe nĩ mega, Angĩkorwo mũndũ maũndũ macio- agĩrĩirwo gũikara ihinda rĩigana atĩa? Ona reke ngwĩre ũndũ ũmwe, kũheo taitũ nĩ ta kũnyua cai wake wa kobi. Taitũ kumagia process ya kũheo taitũ mũsurvey atwa ndũbatiĩ gũikara mweri ũmwe, ĩno ĩtagwo ya freehold. No hihi ĩna ya leasehold, tondũ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno na ma kũrĩha rent na rates, nĩ ĩtĩkaga ta 5 months. Ũguo ndabatiĩ gũthiĩ beyond. Ona ĩno ya succession wakiria kwaria ũhoro wayo, nĩ ĩthiaga mĩeri 9. Ũguo process yothe ĩthiĩte mũno ya succession nĩ ta mĩeri Mĩeri 12 ĩgakorwo title yaku yumĩte. Na Wanjiru, tutanakinya hau, hena mũndũ ũngĩ ũrauga etagwo Njaũ, arauga baba agũrire mũgũnda 1960s no nda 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 ndekire atĩa, no ndagarũrĩirwo, mandĩkanĩire karatathi. Hihi hena ũhotekeku wa kũgarũrĩrwo, na mangĩrega ingĩka atĩa? 1960 nĩ kũmaanisha baba wao ndarĩ ho, koguo no nginya tũtingĩ tuge ho. Angĩkorwo eho rĩ, nĩ kũmaanisha rĩu ĩyo agreement already nĩ ya expire, koguo no nginya mandĩkanĩre werũ. Ĩĩ. Ĩ hangĩkorwo tuge ndakĩrĩ ho? Angĩkorwo ndarĩ ho rĩ, no nginya ĩthiĩ through succession, ĩyo process yothe, nĩgetha rĩu twĩke kĩndũ Nĩ makinya marĩkũ agĩrĩirwo gũtacũkia? Oh. No nginya wambe wandĩkĩrwo marũa nĩ cibũ, nĩgetha akamenya ĩyo family rĩ ĩna ciana cigana, mena properties irĩkũ. Icio ndeto ciothe no cibũ angĩmenya. Rĩu kuma hau rĩ, magathiĩ gazettement, rĩu magathiĩ kwĩ Kenya Gazette, ĩkagazetwo for 30 days, nĩgetha mũndũ o wothe wĩna objection ũhoro-inĩ wa petition ĩrĩa ĩtwarirwo igoti-inĩ makarĩzĩra hau. Arabu rĩu kuma hau rĩ, rĩu nĩho rĩu igoti rĩtuaga kana hena objection kana hatirĩ, kĩrĩa ĩkaheo grants. Rĩu thutha wa mĩeri 2 maka confirm icio grants. Ĩĩ, rĩu ĩyo nĩyo process ya succession. Ĩĩ. Na Wanjiru, he kaũndũ kangĩ gakoretwo gakĩgia mũno na makĩria nĩ atumia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake akua, ũhoro wa gũkinyĩra mũgũnda ũcio ũgakorwo aracakaya mũthuri wake, na ningĩ harĩ na maũndũ mangĩ aratũngio ma kwenda gũtunywo indo ciake. Mũtumia ta ũcio rĩ, kĩhoto gĩake gĩkoragwo kĩ kĩrĩkũ? Watho mwerũ wa Kenya nĩ ũheanĩtwe equal rights, athuri na atumia othe mena right ya kũ-inherit mũthuri ũyũ. Koguo ũhoro ũrĩa warĩ ho mbere-inĩ atĩ atumia matingĩ inherit nĩ ũthirĩte, na nginya law of succession nĩ ugĩte mĩgũnda yagĩrĩirwo ĩgayanwo in equal share. Ĩĩ, koguo atumia nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na share yao thĩinĩ wa mĩgũnda na property cia mũthuri wao makua. Ĩĩ. Yangĩkorwo ta rĩngĩ mũtumia na mũthuri matirĩ na maratathi ma kuonania nĩ mahikanĩtie? Thĩinĩ wa watho wa Kenya he kĩndũ gĩtagwo cohabitation, na magoti over time nĩ metĩkĩrĩte cohabitation is a form of marriage. Mũngĩkorwo mũikaranĩtie ihinda inene, mũkonania nginya mwĩna ciana, mwĩna indo muonete hamwe, nĩ mwagĩrĩirwo kũrutuo ta mũthuri na mũtumia legally. Koguo bata nĩ kuonia how long mũkoretwo hamwe, ihinda ihana atĩa, na mũkoretwo na ciana cigana, tondũ onayo no proof wagĩrĩirwo kuonania, na arabu mũkonania kweri nĩ mwethete indo ici mwĩ hamwe. Ĩĩ, koguo ona mũndũ ũtarĩ na certificate ena right ya kũ-inherit mũthuri wake akua. Ĩĩ. Kĩgathĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka agwetha wĩta surveyor, nĩ maũndũ marĩkũ akoragwo akĩ expect kuma kũrĩ we? Nĩkĩ ta rĩu ndoka ndĩrakwĩra ndĩrenda ũthimĩre mũgũnda ũno, no nĩkĩ no kũnjĩra ũkũnjĩra mũgũnda ũyũ nĩ ĩka cigana ũna wĩ hana, kana hena riboti ũkwandĩka na ĩgũkorwo na kĩ na kĩ? Number one, riboti ĩrĩa ingĩandĩka nĩ atĩ nyambaga kũmũrĩkĩra mwene mũgũnda ũcio e muoyo, tondũ nĩ maita merĩ o ta ũguo wakiri akiuga, tondũ nĩ harĩ mũgũnda wĩtagwo wa succession. Angorwo e muoyo, ngamenya ndĩrathi na mwene mũgũnda, nĩ ngũmwĩtia ID yake, na number two nĩ ngũmwĩtia title deed yake, njĩke search menye kana mũndũ ũcio nĩguo wake. Nĩ ekũhe draft ya ũrĩa ara intend kũgaya mũgũnda wake, okorwo nĩ 5 acres, na akĩnjĩra ihĩĩ ciakwa nĩ ithano na kĩhĩĩ kĩarĩ na ĩka ĩmwe ĩmwe kana nuthu ĩka. Number two, nĩ ekũnjĩra ũhoro wa barabara harĩa tũkũmĩkĩra, nĩ ngũmũteithia gũ plan. Nĩ harĩ kaburi hihi makorwo matigĩtie hau, nĩ ekũnjĩra he kaburi gakĩrĩ na ndĩkĩmũrĩhie tũthiĩ ground. Na nĩ ndĩmwĩraga atĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ kuoya mũgũnda, ndithiaga ũtukũ, thiaga mũthenya, nĩgetha mũndũ wothe wa mũciĩ ũcio menye kũ survey makũndũ kũu. Na ngamwĩra nĩ wega na ciana ciake cikorwo cio ci hau, hatigatuĩke atĩ he kana kamwe gegũkima mũgũnda na makĩiguithanĩrie atĩ we ũgũthiĩ mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda. No wĩ tene mĩena itũ tene yaimaga kuma kũrĩa barabara ya rami ĩkahanũka nginya kũrĩa rũĩ, no gakorwo gaceke mũno. Na ngamateithia kũmenya atĩ nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo Physical Planning Act nĩrĩa kiugĩte mũigana wa mũgũnda ũrĩa ũkũgaywo, the least, the minimum. Okorwo ta gwitũ Kiambu tũgaya hihi 50 by 100 nĩyo minimum. Namba 2, tũgakĩmera atĩ barabara citũ ciothe cia Kiambu, nĩ ũndũ wa planning ĩrĩa ĩkuo na zoning ĩrĩa tũragaya mita 9 na mothe gakĩmũigithia wariĩ wariĩ wa mita futi 30. Ngamũtwara process ya kumagia hau ũrĩa ũgĩthiĩ, ngamũmera rĩu wakiuma hau nĩtũgũgĩthiĩ, onokorwo mũnene waku, thirikari no ĩingĩrĩre tondũ tũthiĩ mwĩtagwo board nĩgetha ũheo consent ya kũgaya mũgũnda ũcio na wa approve kũringana na ũrĩa guidance cia kanjũ cikiugĩte. Na twakĩrĩa magoti ma consent, tũkaheo consent ya subdivision, na niĩ ngagĩcora nyamũ ĩtagwo mutation form nĩgetha ngamĩgaya kũringana na ũrĩa nyonirie ngae, ngakĩmĩgayania, ngamĩcora wega mũno na ĩkahũrwo mĩhũri. Yakiuma hau ĩgagĩthiĩ ĩkaheo new numbers kũrĩa thĩinĩ wa central province itũ ya kana central point itũ ya province kana ya county nĩ mũndũ wĩtagwo decision surveyor acihe namba njerũ. Rĩu mũndũ auma namba ngũrũ ũguo nĩ mũciari nĩ aciara twana tũnini twaheo namba, namba ĩyo no mũhaka nyambe ndĩmĩtware thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo amendment mabu, yambe amendwo nĩgetha mabu ngwĩraga nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, tondũ nĩkĩmenyaga kana mũgũnda wĩna mũgũnda thĩ nĩ ũĩ atĩ hau nĩho mũgũnda waku ũkĩrĩ. Na aheo namba njerũ ciothe, nĩ thiaga process ya kũregister namba icio njerũ ciume taitũ igĩrĩ, ciume taitũ iria ndakorwo ndagayania, nĩkĩo ĩtagwo mutation. Kana ĩge registrar akaruta watho mwerũ, taitũ ciothe ciĩke atĩa, cirutwo kũringana na ũrĩa ikĩhetwo namba. Ngakĩrĩha mwene mũgũnda taitũ icio ciothe ciandĩkĩtwo ngorwo nĩ kĩgathe wake onywe ciothe kana kambuni ya Hostep, tuge for example Hostep Holding Limited, kambuni ĩyo yagaya mĩgũnda ĩkandĩkwo gĩthamba kĩrĩkũ kĩndũ kĩu. Rĩu mũndũ ũcio kahora ekũgũra mũgũnda wĩna namba njerũ, na athiĩ gwĩka na search njerũ, egũkora search ĩrĩa areka ya namba ĩyo nĩ ekũgũra. Okorwo nĩ mũthuri ũcio wagayani mĩgũnda ĩyo yothe, namba icio njerũ nĩcio ningĩ athiĩ eke transfer he mũriũ na mwarĩ kũringana na harĩa mahete. Ĩĩ. Ona oga mũthiaga mũthenya? Tũthiaga mũthenya He hĩndĩ mũtũrĩre wanyu ũkoragwo wĩ hatĩka-inĩ? Nĩ twendaga gũkorwo twĩ very transparent, tondũ rĩmwe tene nĩ wonaga thigari cigĩthiĩ na mĩcinga atĩ mũgũnda. Nĩ tugaga tũtigaga mũgũnda na mĩcinga, twendaga andũ makorwo maiguithanĩtie, na ũguo nĩyo part nene mũno ĩrathiĩ igoti. Nĩ yatwahire riwĩ ya gũcoka mũciĩ kũmitigate na andũ makorwo metanĩtio mambe maranĩrie maiguane handũ gũtindaga na burden ya wakiri ũthiĩ igoti-inĩ rĩ, andũ maya maiguithanie ona no maikare mĩaka 20, no survey agathirire mũkaiguithania atĩrĩrĩ, niĩ ndĩragaya ĩka ĩmwe. Nĩ wamenya tene tene mũno andũ maigaga atĩ arĩa akũrũ magayaga mũgũnda gũkĩra mũnene gũkĩra arĩa angĩ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wathirire. Otoguo wakiri iga atĩ mũndũ mũkũrũ na mũndũ mũnyinyi othe macio nĩ mũtumia ũmwe na nĩ mũthuri ũmwe, na hangĩkorwo he mũthuri ũmwe nĩ agĩte kana gacungwa na hau barabara-inĩ, tondũ nĩ gũgĩthiaga ũguo na kana kaigana nako nĩ karĩ ka mũciĩ ũyũ, onako kangĩũka kena iti ya kwĩrwo ũyũ nĩ mũthee witũ, nĩ kaheo kĩndũ gĩa kĩ tondũ atiokĩte mũhuro wa riũa kĩa wiki, akanengerwo rwĩga rwako. Angĩkorwo nĩ atumia erĩ, kũringana na ũrĩa mũthuri hihi akiugĩte mĩgayani, tondũ kũrĩ athuri marĩa na atumia atatũ, nĩ agĩtwĩraga mũtumia wa mbere ngũmũhe kĩndũ gĩkĩ ĩka 3, nake ũyũ ĩka 3 4 ũguo maiguithanie marĩ othe. Surveyor athiaga gwĩkĩra mĩhaka andũ othe me kĩndũ kĩmwe, na arĩkia gwĩkĩra mĩhaka ĩyo nĩ acokaga akameta akamũria ũguo tweka nĩguo kwagĩrĩire, inyuothe mũkaiga mũkasent atĩ nĩguo twĩkĩte atĩa, nĩguo kwagĩrĩire. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩngũkorwo ndĩ very comfortable mũgĩthiĩ board, gũtirĩ kĩũria mũrorio tondũ inyuothe nĩ mũithanĩirie. Ĩno ya succession ũtoguo wakiri akiuga, tondũ nĩyo ĩkorwo na warĩ mwarĩ, rĩu ĩyo nĩ mũhaka mũkorwo mũthiĩte gwa cibũ na mũgatũhe nyamũ ĩtagwo administrator, mũthure mũndũ ũmwe wanyu ũcio nĩwe ndĩriraga nake, tondũ nĩwe wamwatua mwarĩrie wanyu, na maũndũ mothe megũkorwo makĩ within mũndũ ũcio wĩtagwo administrator, arĩa othe maciarĩtwo mũciĩ ũcio na arĩa othe mabatiĩ gũkorwo me mũciĩ ũcio. Surveyor nĩ ametaga othe mbere ya gũthiĩ igoti-inĩ, matigathiĩ mambie kuoya moko makiugaga atĩ tũtiarĩ kuo. Ũka make sure family ĩyo nĩ yagĩa na thayũ mbere ya kũrehe mbere ya ngahĩha ciũkĩte. Surveyor nĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa mĩgũnda ya real estate. Yeah. Wanjirũ na Kĩgathĩ nĩ akorwo atarĩria kaũndũ kau kegiĩ andũ kwamba kwaranĩria matanatwara cira igoti-inĩ, bata ũcio wa andũ kũgeria kũnina ngahĩha iria menacio hau mũciĩ kwao wakamũira matwarĩte cira igoti-inĩ nĩkĩ? Thaa icio ona ũngĩrora magoti-inĩ kwĩna cira nyingĩ mũno, na cira nduoyaga mũthenya ũmwe. Ũkoraga kwĩ macira maikarĩte mĩaka 5, mĩaka 10. Koguo katiba ĩno njerũ rĩ, nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ mambe mathikanĩrĩrie through alternative dispute resolution, nĩgetha ona tũnyihanyihie cira nyingĩ igoti-inĩ, na nĩ indo cingĩ solve cingĩ Cingĩtuithanio. Cingĩtuithanio family level. Koguo ũkona nĩgetha tũnyihanyihie macira maingĩ igoti-inĩ. Thank you, Na thank you. Bado Ndĩkoragwo ĩ goro mũno ta gũtwara macira igoti-inĩ, bado no cost effective, ĩĩ. Thank you, thank you. Mwĩroreri, ĩno nĩ tabarĩra ya Uge Waku, na tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri na thũgũrĩ ya mĩgũnda. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, no tũgũkorwo tũkĩũria ataramu aya tũrĩ nao gũkũ studio ciũria iria ũgũkorwo ũgĩtũtũmĩra, no kwa ihinda rĩrĩ Thiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda, mũno makĩria mwaka ũyũ. Aigithia arĩa ndĩ nao mwena ũyũ wa studio marakiuga atĩ biacara ndĩkoretwo ĩ njega ũguo makĩria, ona gũtuĩka no maragĩthiĩ na mbere na gũkũhe gĩthomo kĩgiĩ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka maũndũ-inĩ matiganĩte megiĩ mĩgũnda. Na Kahũra, tũgĩcoka nawe, ndiũĩ kana ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda ta rĩu, ona tũkĩrerwo nĩ twaiguaga mũgũnda ũrĩa nĩ watigĩirwo kĩrumi, ũrĩa ũngĩ, ũrĩa ũngĩ, ũrĩa ũngĩ. Ta njĩra mwĩkaga atĩa nĩgetha ona inyuĩ mwagũra mĩgũnda, nĩgetha ona mũkĩenderia mũndũ ũngĩ agakorwo e mũtheru? Thengiũ mũno, bwana Gĩcimo. Nyambe njuge atĩ maita maingĩ nĩ wĩkoraga wathiĩ kũ engage thĩinĩ wa mũgũnda, ciana cia yumĩrĩ ciuga atĩ haha no tũgathikwo, koguo ũcio nĩ mũgũnda witũ. Rĩngĩ nĩ ũkoraga mũgũnda mũciari, I'll give you a scenario ya mũthuri ũmwe waugĩte na ũrĩa mwana mwanake e muoyo. Mũthuri agĩtiga arĩ na mũgũnda mũnene, no ti mũnene mũno, tondũ arĩ kĩndũ ĩka ta 6. Ĩno ĩka ici 6, ena ciana 3. Akiuga mũgũnda ũyũ ũguo ndaũtiga, mũhaka ũguo ndaũtiga, no menye mĩhaka ya mbere ĩ nginya thĩinĩ wa maandĩko nĩ Ngai wekĩre mĩhaka, na akiuga mũtikanathongithie mĩhaka. Thĩinĩ mũtikanathongithie mũhaka na mũgũnda ũyũ ndũkanatũrwo na iguo ũrĩiga. Na mũthuri ũcio ethiĩra bũrũri ũtagacoka, koguo mũthuri ũcio nĩ athiĩ ũkiri-inĩ na ahurũka ũhoro. Mwana ũmwe rĩ, mwanake wake ũmwe na bamĩrĩ nene, koguo mũthuri ũrĩa kĩrĩa gĩatũmire auge ũguo, augire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe: airĩtu akwa mangĩkaumagara kana ciana cia ciana ciakwa cigĩkaumagara kũrĩa cithĩnio rĩ, mangĩkona ũru rĩ, magacoka thĩinĩ wa iganjo rĩrĩkũ? Rĩu nĩrĩo rĩtagwo iganjo. Thĩinĩ wa iganjo rĩrĩ rĩ, nĩho ndatiga atĩ andũ acio matikanakorwo magĩkorwo kana mũgũnda ũcio ndũkanagaywo. Thĩinĩ wa gwĩkora thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ, mũthuri ũyũ ũmwe kana mwanake ũyũ ũmwe athomete, na no njĩre nginya mbeũ njĩthĩ, ona mũgĩthomaga nĩ kũrĩ maũndũ mũtangĩhota gũkorwo mũgĩtigithanĩra namo, ta maũndũ maya ma ũhoro wĩgiĩ kũmenya history ya kwanyu ũrĩa ĩtariĩ thĩinĩ wa ũgai wa mũgũnda. Koguo akiuga atĩrĩrĩ, aca, niĩ baba akĩhurũkire, ithuĩ no thĩna tũrarĩa. Na ũmenye we oka gũkũ Nairobi arutaga wĩra mwega mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa he kambuni ĩho andĩkĩtwo na nĩwe wa supplyaga indo njega mũno, no thĩinĩ wa maũndũ marĩa ekaga rĩ, agĩkora nĩ etukania na akĩkĩrĩa raha mũno, akĩririkana kwao kũrĩa kũrĩ kũrĩ kĩndũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ainũkire rĩ, agĩkora rĩu ciana ciaremwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthoma na maũndũ matiganĩte. Nake no rĩu ũmenye mũndũ umĩte mbeca-inĩ ndangĩkĩra kũrĩa thĩna. Koguo agĩikara thĩ, agĩcora mũgũnda, akĩra surveyor, "Oka, baba augĩte mũgũnda ũyũ rĩ, mũhaka wĩ harĩa tũkonfamire." Na ũmenye rĩrĩa surveyor, toguo Mr. Kigathe akorwo akiuga, surveyor agĩũka nĩ mwĩtaga nginya neighbors nĩgetha ma verify atĩ hau nĩho mũhaka ũrĩ, na ũkĩonekana makĩgũra mabu na mũgũnda ũkĩonekana nĩ mwega, na akĩenyũra ĩka ĩmwe, enyũra ĩka ĩmwe na agĩ celebrate mbeca. But I can tell you, tondũ mũthuri ũcio e muoyo nginya ũmũthĩ ũyũ, arengekaga kara o karũngo, o karũngo, o karũngo, o karũngo, o karũngo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ athiĩ mũgarũ na mwene mũgũnda. Na nĩkĩo ngwĩrire haha kĩambĩrĩria, family no korwo korwo kwĩna mĩgũnda mũgũnda mũnene, no maamue tũthiĩ tũkagũre 50 by 100 kana 100 by 100 handũ fulani, handũ hakorwo hena thayũ, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩaku nĩ kĩrĩ thayũ. Koguo ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda ya iganjo, mũgũnda nĩ ũrĩ kĩrumi na nĩ ũrĩ kĩrathimo, na mũndũ wothe ũthakana tĩri ndarigagia wega, ona ĩkorwo nĩ mwendi wa mĩgũnda. Ona nĩ nyonaga terĩ, onawe nĩ nyonaga kaingĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ kana mũthuri atigĩra ciana mĩgũnda, kana nĩ aramagaĩire, ũkona mwanake nĩ ambia kwendia mũgũnda gakuota ũguo ũguo ũguo, rĩrĩ rĩngĩ athiaga orĩte. Inyuĩ muoyaga na njĩra ĩhana atĩa, kana hihi gũthomithia andũ anyu, tondũ ndũngĩkĩenda kwenderia mũndũ kĩndũ na ningĩ wone akĩrĩa thĩna thutha-inĩ? O ũguo ngũkwĩrĩte, nĩ twambaga gwĩka history ya maũndũ ta macio, tondũ nĩ hinya mũno unearth issues ta icio rĩrĩa no kũgũra ũragũra. So nĩ twambaga gwĩka history wega mũno, na makĩria ma ũguo, o ũguo tũrakwĩra thaa ici, nĩ twĩraga aigithia aitũ, nĩ tũkoragwo tũkĩhota kwaranĩria nao in person kana makaria na agents ao, makamateithia maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhingũka meciria-inĩ. To kũigĩrĩra mbia, nĩ kũmenya nĩ procedures irĩkũ wagĩrĩire gũtake kuma rĩrĩa ũgĩire interest ya kũgũra mũgũnda nginya rĩrĩa warĩha mũgũnda ũcio waku. So nĩma maũndũ ta macio nĩ makoretwo makĩ happen, not just nginya wendia-inĩ, nginya family-inĩ ũgakorwo ũkĩigua aya na aya nĩ mararũire, aya na aya nĩ maroraganire. So we discourage that. By kuhakikisha ithuĩ enyewe nĩ twambĩrĩria na gwĩka right, tondũ the moment twambĩrĩria on a rightful position, at least aya angĩ nao magũ take over from that point, nĩ magũkorwo me safe. So nĩ tũ encourageaga mũno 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 nginya arĩa marathiĩ gwĩka research ya kũndũ tũngĩkorwo rĩngĩ twĩna interest ya kũgũra mũgũnda, tũga take time itũ, to kũgũra to kũmenya twĩna interest, nĩ tondũ twendagia matu, mũgũnda witũ wa matu nĩ wathira na demand ĩ high, rũciũ tũgathiĩ tũkagũra harĩa, tũka engage surveyor witũ, tũka engage wakiri na maũndũ ta macio. We take time na tukahakikisha it has been happening well, tukahakikisha nĩ tweka due diligence in good time, and it has been positive. So far so good. Ta rĩu ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ na andũ nĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo ũhoro wĩgiĩ thĩiniĩ wa mĩgũnda na ciũria nyingĩ. He mũndũ ũretwo Kamau haha ũkũnjũrĩtie kĩũria, njũrĩria ekũnjĩrĩte ndĩmũrĩrie kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria. Hingo ĩrĩa ndĩragũra mũgũnda, nĩ batiĩ kũmenya nĩ kũ ndĩragũra kana location ya mũgũnda ũcio? Rĩngĩ ndĩ wa Kiambu, no thiĩ ngagũre na gũkũ? Batiĩ kũrora maũndũ mahana atĩa? Kwĩna maũndũ maingĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora kuma kĩambĩrĩria. Nĩ ndagĩa interest yakwa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kũgũra mũgũnda, ndĩrenda kũgũra mũgũnda kũ, na ndĩrenda kũgũra mũgũnda ũcio budget yakwa ĩhana atĩa, nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhanĩka mwena ũcio. No ngorwo rĩngĩ ndĩrenda kũgũra mũgũnda na rĩngĩ kũndũ kũu nĩ gũkorwo kwĩ infested na rĩngĩ mbara, nĩ gũkorwo kwĩ kũndũ gũkorwo kwĩ flooded, nĩ gũkoragwo gwĩ kũndũ rĩngĩ ti mĩgũnda. Njigua endia aingĩ a mĩgũnda mendagia hingo ya riũa. Actually, the best time ya kũgũra mũgũnda nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura, na nĩkĩo tũhakikishaga ithuĩ twĩ ta endia, and thank you mũno nĩ kĩama gĩkĩ kĩa real estates, nĩ tũkĩte hamwe nĩgetha tũhote gũ complement each other. Macio nĩ maũndũ tũrageria kũrekebisha, nĩ tondũ nĩ harĩ mahĩtia mekirwo in the past, no tũkorektaga nĩ gwĩka the right things as we move on. Ũguo thaa ici Mr. Kahũra mangĩhĩtia, nĩ tũkũmera this one is wrong, nĩ magũikarĩrio na merwo this one is wrong, na nĩ magũtwĩra haha na haha rĩ, haha mũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũgathiĩ ũkarora rĩngĩ nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩ infested na floods, ũguo ngugĩte mbere-inĩ. Nĩ ũkwenda kũmenya nĩ budget yake, nĩ mbeca cigana ũrabatara kũgũra mũgũnda wa mbeca cigana. Rĩngĩ ndĩna 100,000, na nĩ ũkũigua mũndũ arakwĩra ndĩrenda mũgũnda Juja na ndĩrenda na 100,000 na ndĩrenda taũni-inĩ. Nĩ ngũkwĩra that is not possible. No nĩ harĩ kũndũ ũngĩkora mũgũnda nginya wa maybe 50,000, maybe 70,000. Nĩ ũkwenda kũmenya ũragũra mũgũnda wa freehold kana nĩ leasehold, tondũ aingĩ matikoragwo mena education ta ĩyo. We ũreciria kũgũra mũgũnda no kũgũra mũgũnda. Kwĩna freehold title deed, kwĩna leasehold title deed. Aya, ũguo nani anga ndĩrora. Kwĩna freehold ĩrĩa ũkũgĩa full ownership ya mũgũnda ũcio, na kwĩna leasehold ĩrĩa ũgũkorwo wĩna term, no ĩkorwo ya 10 years, no ĩkorwo ya 99 years, ĩgũkorwo ĩ limited period kũringana na mũgũnda ũyũ ũtigarĩte ihinda rĩigana atĩa kuma rĩrĩa mwendia akwenderia, kuma rĩrĩa agũrĩte. For example, angĩkorwo ndagũrĩte mũgũnda wa lease ũtigĩtie mĩaka 99 kana ũtigĩtie mĩaka 90, na nĩ ndaikara naguo mĩaka 10, rĩrĩa ngakorwo ngĩ transfer to Mr. Kahũra rĩ, ndikamwenderia ya mĩaka 90, ngamwenderia wĩ 90 minus 10. No ũkorwo ũtigĩtie mũgũnda wa mĩaka 7, nawe ũgeciria ũyũ nĩ mũgũnda waku wa matukũ mothe marĩa ũgũtũra. Hau nĩ ũkorwo ũgwĩte mũno, because mũgũnda ũcio rĩ, wĩna a limited time frame. Nĩ wega mũno kũmenya, nĩ wega mũno ũkorwo wĩna documentation. Ũguo wakiri auga ũhoro wa zoning, ũhoro wa surveyors map, nĩ wega ũkorwo wĩna maũndũ ta macio. Nĩ wega mũno gwĩtia green card nĩgetha wĩke research history ya mũgũnda ta ũcio. Na makĩria ma ũguo wothe, nĩ wega ũkorwo ũkĩ engage wakiri harĩ ũgũri-inĩ waku. Ũkũ engage wakiri at what point? Nĩ ndarĩha 10%, nĩ ndarĩha 100%? Na nĩ wega mũno gũ sign documentation, tondũ that is the only proof ya atĩ niĩ nĩ ndagũra mũgũnda ũyũ. Tondũ ingĩgĩũka ngwĩre nĩ ngũrire mũgũnda Juja rĩ, na ndirĩ na consent, ndirĩ na any transfer documents, ndirĩ na any proof ya kuga nĩ ngũrire mũgũnda rĩ, ngũkorwo ngiuga atĩa? Na nĩkĩo kũrakorwo kwĩna ũkora mũingĩ mũno, mũkauga wenderio rĩera. Nĩma ndũnenderio rĩera, kĩrĩa wekire we ndwekire due diligence. Makinya maya mothe ndwathire through them. Nĩ twĩraga andũ nginya angĩkorwo wĩ bũrũri cia na nja rĩ, nĩ wega mũno nĩ tũtrustĩte, because most of our clients nĩ makoragwo matũtrustĩte. Ũgakora mũndũ nĩ agũra mũgũnda, twĩna project ya matu, nĩ agũra matu ũmũthĩ, rũciũ nĩ agũra Malindi, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ agũra Naikuru. Nĩ wega mũno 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 ũkorwo wĩna mũndũ wa gũkũ represent, a proxy around, atĩ no tũmenye mũgũnda witũ wĩ handũ hana. Yes. Okay. Na aingĩ makiugaga atĩ arĩa menja atĩ mũndũ agũraga mũgũnda Kenya kana eka investment Kenya, atĩ ma brothers nĩ mamahĩngĩcaga na maũndũ ta mau, no tũtanakinya hau kahũra, thaa ici tũraingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mwerũ. Thaa ici nĩguo andũ makoragwo makĩharĩria mbeca cia gũkorwo magĩthiĩ ikeno na gũtwarana kũndũ gũtiganĩte. Na marauga mwaka ũyũ ũkoretwo wĩ mũritũ, ona mĩaka ĩyo mĩhĩtũku ĩkoretwo ĩ mĩritũ. Mũndũ thaa ici nĩgetha agĩe na karĩciria ga kũigithia mũgũnda abatiĩ gwĩka mathabu mahana atĩa? Nyambe njuge iriaga na mbugi ona kũrĩ na ũgwati. Njuge ona maũndũ ona ĩkorwo to mega, mũndũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kwenda gwĩtagwo gwĩbanga, tondũ ũhoro wĩgiĩ gwĩbanga nĩwe we mwenyewe wambe ũmenye kĩrĩa ũrabatara. Na nĩ ũkoraga ta rĩu entertainment ũngĩrora thĩinĩ wa budget ya mũndũ, na ũngĩrora nginya ũngĩũria mwĩroreri o harĩa hothe arĩ, ũratũrĩra mũkawa-inĩ, ũngĩa mũciĩ, ũngĩmũria mbeca iria ahũthĩrĩte na entertainment rĩ, ona nĩ makĩria ya ĩka ng'ima thaa ici. No ũgakora atĩrĩrĩ, andũ problem nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩ gũkorwo ũkĩhota gũkorwo ũgĩbanga ciringi yaku. Rĩrĩa ũkwamũkĩra mũcara waku rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ atĩ he mbeca wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrengwo. Ta rĩu he mbeca cia thirikari, na rĩu ndĩramenya ta rĩu mwaka ũkĩte 49% ya mwandĩkwo ĩrĩthiaga gwa thirikari, ũcoke ũingĩre kĩndũ gĩgwĩtwo 10% nĩ ya Ngai, nona rĩu watigaria 41%. Njuge atĩrĩ, thĩinĩ wa mbeca iria ũgĩcibanga kana thĩinĩ wa ciringi iria ũrona, kĩgũrĩa gĩcimo, he mũndũ ũngĩthiĩ hau akũhe ngiri. One, ndũkanakue mbeca excess. Ndũkanakue mbeca mũhuko, cikarage mũhuko na citira atĩ wĩkanagie nacio. Mbeca icio wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩbanga ciringi ngiri ĩyo yaku. Na reke ngwĩre, Ngai ndagĩkwĩhokera 100,000 ĩkorwo ndwĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa ngiri. That's the funny thing na ũrĩa maũndũ mahanĩkaga. Koguo ũhoro wĩgiĩ gwĩbanga nĩkĩo ikinya rĩrĩa mbere mũno, tondũ as much as we talk ũhoro wĩgiĩ kũhinga mwaka rĩ, niĩ no njĩrĩmere atĩrĩrĩ, end your year in a style, and the best way to end your year nĩ ũhoro wĩna kĩndũ, wĩna gatĩri, tondũ o ũrĩa tũragĩa ciana, o ũrĩa bũrũri ciana ciraingĩha rĩ, rĩu tũrorete mirioni 57. Nĩguo rĩu kũmenye rĩu tũkĩoya numbers kana gũtwaranwo rĩngĩ rĩ, tũgakorwo twĩ mirioni 60. Koguo andũ acio nao rĩ, ũmenye naguo Kenya rĩ, gũtirĩ handũ yongerereka, gũtirĩ ikinya rĩmwe atĩ harĩa Migingo ĩrĩa tũranagia rĩ, atĩ rĩu Migingo rĩu ũkai nĩ ĩkũiganĩra andũ mirioni 10, gũtirĩ. Kĩrĩa kĩ gĩa bata nĩ atĩrĩrĩ, kĩu wona thaa ici rĩ, tondũ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ rĩ, wĩbange nakĩo. Na ũhoro wega, ũhoro mwega wa gwĩbanga rĩ, nĩ kwamba kwĩima, tondũ reke ngwĩre, aciari aitũ matwendete mũno rĩ, meimire kũrĩa na kũnyua nĩgetha matũthomithie. Koguo korwo kwarĩ mĩgũnda rĩ, gĩcimo thaa ici nĩ kũrĩma ũngĩrarĩma kwanyu twĩ hamwe. No rĩu rĩ, meimire nĩgetha na ithuĩ ti tũkamateithia. Rĩu nĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere, ti tũkamateithia nĩgetha tũkahota gwĩteithia na tũteithie generation iria cigũka. Na the only way, ta rĩu ũngĩrora gĩthomo kĩrĩa tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ti gĩthomo kĩrĩa twathomithagio ithuĩ. Ithuĩ twathoma ũtarĩ iratũ. Ũmũthĩ mwana waku no nginya athiĩ na iratũ, athiĩ thukuru njega, athiĩ academy, twĩ hamwe. Ũgakora atĩ nginya public schools rĩ, tũtirenda gũkũrĩra, tũtirenda kũmarera ũrĩa ithuĩ twarerirwo naguo. Koguo ũgakora atĩ maũndũ maroka macenjetie. Koguo no nginya twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, atĩ as much as ũũ nĩguo kũrathiĩ rĩ, no nginya tũcenjie na maũndũ. Na reke ngwĩre, andũ arĩa ega mũno a gũcenjia na mahinda nĩ Kenyans. Kenyans hĩndĩ ya COVID yaumĩra rĩ, umenye ma mamenyire oh rĩu nĩ kũhingĩrwo, ĩ makĩambia gũthiĩ mitandao-inĩ, makĩmenya atĩrĩ kũu no twambie gũthondeka nginya mbeca nginya mitandao-inĩ, ũhoro wĩgiĩ ũkorwo ũgeka ũgoka hau nĩho hoimĩrire comedy nyingĩ, ũgakora mũndũ ũcio nĩ ararĩhwo tũndũ tũu tuothe. No comfort zone rĩ, ndĩtũmaga mũndũ akũre, na mau nĩmo maũndũ marĩa macũngagĩte ihinda ta rĩrĩ andũ mahingĩte thukuru, ihinda ta rĩrĩ ya ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩ spend. I can tell them and I can advise them, the best way to spend your holiday, buy land. Okay, thank you. Twina kahũra mwena ũyũ oro ũndũ ũmwe na Terry Maina, na no tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda, mũno makĩria gũgũthomithia na gũkũririkania maũndũ marĩa manini tu ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra hingo ĩrĩa weciria gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda. Nĩ tũmaũndũ tũnini mũno, no nĩ twa bata mũno makĩria hingo ĩrĩa ũrĩ na meciria mau. Gathoni mwena ũcio ũngĩ nĩngĩũĩ wĩna wakiri oro ũndũ ũmwe na Thorofea. Thengio gĩcimu. No mbere ĩyo tũkwamba tũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ, kũrĩa mwena wa Gatũndũ, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi, tũigue uge wa mũikari wa Gatũndũ. Mama, na sekta ya mĩgũnda nĩ ĩmwe ĩthiĩte na mbere na gũkĩgucĩrĩria aigithia aingĩ na onjoria aingĩ makĩria mũno gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. No sekta ĩno ndĩkĩagĩte mĩambato na mĩikũrũko, na kũrĩa andũ aingĩ kana aigithia aingĩ thĩinĩ wa sekta ĩno magĩkorete magĩte mbeca ciao. Na haha ndĩna aikari a thĩ kana Kiambu arĩa ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nao magĩtwĩre atĩrĩrĩ, tũkĩanjĩrĩria na marĩtwa maku rĩ, nĩ atĩa gũthiaga mũndũ akahũrwo cenga thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda? Thengiũ wa Werũ, njĩtagwo Francis Mwangi, na ndutaga wĩra wa mĩgũnda gũkũ Thĩka na Juja Nairobi. Ũhoro wa mĩgũnda nĩ wendaga gwĩka nyamũ twĩtaga due diligence ũkĩgũra mũgũnda, tondũ wona wethi weka kwa mĩgũnda wathiĩ gwĩka search, ũthiĩ ũgakora mũgũnda ũcio search nĩ yaima, ũgacoka ũgeka search ĩtagwo ya green card. Weka search ya green card ndũkoragwo wĩ mũiganu, nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũgũra map. Wona wagũra map, ũcoke ũthiĩ wende kũmenya mwene. Warĩkia hau nĩ advise a client mathiĩ ground na mathiĩ na surveyor monie mũgũnda ũcio harĩa ũrĩ, na mũndũ ũcio ũmenye wakinya kũu mũgũnda ũcio nĩ wega kũũria andũ a kũu mũgũnda kana mũndũ ũcio nĩ oĩkaine mũgũnda ũyũ warĩ waũ, nĩgetha ũkĩgũra kĩndũ kĩu ũkamenya atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ ndũrĩ handũ gũkonwo nĩ mũndũ. Na nĩ gũkoretwo na thĩna ũcio mũingĩ mũno wa mĩgũnda ĩyo, na client aingĩ nĩ makoretwo makĩumia mũno nĩ kwaga gwĩka ũhoro ũcio wa due diligence wa mũgũnda. Reke tukorwo tukiaria na muikari wa mũico nigetha tukorwo tukigua nĩ tukoretwo tukiona thirikari nĩ ĩrageria gũtwara motungata mamwe ma mĩgũnda kũrĩa nenda-inĩ nĩ ũndũ wa kũnyihanyihia ũhoro wa ungumania na andũ gũtunywo. Nĩ ũrona ndeto ĩno ta ĩgũka na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra ũgũri wa mĩgũnda? Thengiũ mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Wakiri Maina Kamunya. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ rĩrĩa wathiĩ wagũra mwagũrana na ng'ũndũ na document cigakorwo cia moko-inĩ ma thirikari rĩ, ũndũ ũmwe ũtũmaga ũgũri wa mĩgũnda ũkorwo na mbara nyingĩ nĩ kĩndũ kwaga kĩndũ gĩtagwo documents. No rĩrĩa wathiĩ wakorwo wagũra warĩha thaa ici warĩha through digital platforms, nĩ waheo karithiti kau. Wona karithiti kau ũgoka ũkaiga atĩ in case kũngĩthiĩ kũgĩe na mbara kana kũgĩe na ũndũ ũngĩ rĩ, wĩna document cia kuonania atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ndagũrĩ, mũndũ nĩ ndagũrĩte. Koguo nĩ ĩrateithia mũno na kũnyihia ũkora na ĩgakorwo atĩ hena transparency. Yes, yes. No uge ungumania nĩ ũkoretwo ũgĩtema itemi inene harĩ Akenya aingĩ gũkorwo magĩte indo ciao? Of course, ungumania nĩ ũndũ ũmwe mũnene mũno ũratũma atĩ Akenya aingĩ makorwo na indo ciao. No kĩrĩa gĩtũmaga mũno mũno andũ mate indo ciao ũgũri-inĩ wa mĩgũnda na property rĩ, nĩ gũkorwo Akenya aingĩ matikaga kĩndũ twĩtaga due diligence. Enda kũmenya atĩrĩrĩ, history ya mũgũnda ũyũ nĩ kĩ, mwene rĩ, mũgũnda ũyũ umĩte kũrĩ ũ, kambuni ĩno ĩrakwenderia mĩgũnda ĩno rĩ, history ĩyo ĩkorwo ĩhana atĩa, mere mauga mena project rĩ, nĩ mahingagia ciĩranĩro ciao. Tondũ ũndũ ũmwe ũrahinyĩrĩria andũ nĩ atĩrĩrĩ, ũrathiĩ ũkerwo watukana mũndũ akaniendia mũgũnda nawe ũgathiĩ kũgĩra mbeca ciaku, no ndwĩkĩte ndwambĩte kũmenya atĩrĩ mũgũnda ũyũ ĩno wĩna title nĩ genuine, nĩ wathiĩ wona green card ka mũgũnda ũrĩa ũhana, koguo ũgateng'erera kũgũra mũgũnda no ndwĩkĩte due diligence, ũga fail, ũgate mbeca ciaku na ũkaiywo. Yes, yes. Nĩ ngatho cia mwanya. Ũcio nĩ uge wa aikari a Thĩka na arĩa hihi magĩkoretwo magĩkuruhana na andũ arĩa marakĩigithia thĩinĩ wa sekta ya mĩgũnda ona waki wa nyũmba, magĩkiuga atĩ he bata mũndũ gũkorwo agĩka ũthuthuria wake mbara nginyo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ndarakĩenderio indo cia maigĩrĩra. Kuma gũkũ Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio mũno Werũ wa Mwangi na acio marathiĩ na mbere na gũgĩkindĩra maũndũ marĩa tũrerwo gũkũ studio nĩ ataramu arĩa tũrĩ nao. No rĩu tũgĩcokereria gũkũ Wanjirũ, ngwambĩrĩria nawe na ngwambĩrĩria na kĩũria tũrĩtio haha nĩ mwĩroreri arauga ithuĩ tũikarĩte mũgũnda-inĩ ũrĩa twĩtaga witũ mĩaka 50, twathamĩire kuo mwaka wa 1973, mĩgũnda ĩyo ndĩarĩ mĩgae, rĩu nĩ ĩragairwo na ithuĩ tũrekorire tũtirĩ mũgũnda, tũteithie tũgwĩka atĩa na guka na baba nĩ makuire. Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Nĩ ndaigua maikarĩte mũgũnda ũcio mĩaka 50. Mawatho-inĩ maitũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo adverse possession na ĩkoragwo ĩ ya 12 years. Ũngĩkorwo ũikarĩte mũgũnda ũtarĩ na interruption yoyothe mĩaka 12, ũcio mũgũnda nĩ waku automatically. Koguo ũngĩkorwo wagayanwo na nĩ andũ mataikarĩte kũu mĩaka ĩyo, hau hena ũkĩũki, hena breaking of the law, matinabuata watho ũrĩa ugĩte, na rĩu nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ nĩgetha mekwo kĩndũ gĩtagwo compensation na megũthiĩ igoti-inĩ kana megũthiĩ kũ, ndiĩ kana makĩrĩ na maratathi o mothe, no matironeka ta mena maratathi o mothe ma kuonania mũgũnda ũcio warĩ wao. Maita maingĩ no mage gũkorwo na maratathi, no cibũ wa area ĩyo rĩ nĩ agĩrĩirwo kũmenya andũ acio maikarĩte hau mĩaka igana. Koguo cibũ onake no athiĩ igoti-inĩ arute evidence, wira atĩ andũ acio nĩ maikarĩte kũu ihinda rĩigana atĩa, na automatically nĩ magĩrĩirwo gũkorwo nĩo ene mũgũnda, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na kũgaĩrwo mũgũnda, igai rĩa mũgũnda wao. Na no gũthiĩ ũndũ nĩ wĩira wa mũthemba ũrĩkũ ũrabatarania, no gũthiĩ ũndũ mekore nĩ mate cira tondũ igoti-inĩ nĩ ũhoro wa wĩira ũrĩa mũndũ ekũruta. Ĩĩ, igoti-inĩ no nginya ũrute wĩra wĩna weight, tondũ Kũngĩthiĩ gũtuĩke mwaikaraga mũkĩeheraga rĩ, mũtiikarĩte continuous, hau hatirĩ na evidence atĩ nĩ mũikarĩte mĩaka 12. No nginya muonanie ĩyo mĩaka yothe 50 nĩ mũikarĩte mũgũnda ũcio, nginya acio makuĩte maikaraga o kũu mũkĩgaĩrwo nĩo. Ĩĩ, koguo no nginya muonanie ihinda rĩrĩa mũikarĩte kuo. Ĩĩ. Na kũrĩ na ũhoro ũngĩ na nĩ ũkwendaga gũtĩtĩrithia makĩria hau, ũhoro tuge mũthuri nĩ akua no ndegaĩte, ndaratigĩte auga ng'ania ekũheo kĩna. Nĩguo. Na hau nĩho mbara nyingĩ ikirĩirie ũhoro wa mĩgũnda makĩria gũkũ gwitũ. Nĩguo. Ĩĩ, rĩu hau nĩhokaga handũ andũ matanandĩka will, na twĩ ta mawakiri nĩ tũragia andũ kwandĩka will ti kũmaanisha Nĩ ũgũkua. Nĩ ũgũkua, no kũnyihanyihia dispute mũndũ akua. Koguo rĩrĩa wakorerera mũndũ nĩ akua na ndanandĩka will rĩ, nĩ ũkoragwo na iyo process ya succession ĩrĩa ngwarĩtie mbere-inĩ, no nyende kũnenahia andũ merewe wega, tondũ ũngĩigua mũndũ nĩ akua, nĩ wega mũndũ agathiĩ aka report gĩkuũ nĩgetha mũkona death certificate. Ũtarĩ nayo death certificate, mũtingĩambĩrĩria process ya succession. Rĩu nĩgetha rĩu mwĩna death certificate, mũgathiĩ gwĩ cibũ nĩgetha mũkona marũa macio marĩa rĩu cibũ nĩ akwandĩka mĩgũnda yothe mũndũ ũyũ akua ararĩ nayo, ciana ciake, atumia ake na indo ciothe ingĩkorwo cia mũndũ ũyũ ũrakuĩte. Rĩu kuma hau mũkathiĩ kwĩ wakiri. Rĩu wakiri nĩwe akũmũteithia kwandĩka kĩndũ gĩtagwo petition. Rĩu ĩyo petition nĩyo ĩtwaragwo igoti-inĩ. Hau niho hakoragwo na consent atĩ nĩ mwetĩkĩrana ta family gũthiĩ igoti-inĩ gwĩka succession. Hau niho hakoragwo na property ciothe cia mũndũ ũcio arakuire, na hau noho hakoragwo na beneficiaries, na hau noho bado nginya administrator, mũndũ ũrĩa agũkorwo aki administer iyo property, icio property cia mũndũ ũcio ũrakuire, noho ikoragwo. Rĩu kuma hau mwatwara cira igoti-inĩ, nĩ harĩ ũndũ wĩtagwo gazettement. Rĩu gazettement nĩ harĩa mũthiaga Kenya Gazette, ĩkagazetwo thikũ 30, nĩgetha mũndũ o wothe wa nanja, no gũkorwo nĩ hararĩ na mũtumia ũngĩ wa nja kana hena ciana ci nja, cigoka ciko okorwo hena mũndũ wĩna objection, aka raise your objection. Nayo gazettement ĩthiaga 30 days, thikũ 30. Ĩ rĩu nĩgetha kuma hau okorwo hatirĩ na objection, okorwo hatirĩ na objection, rĩu nĩguo cira ũgathikĩrĩrio. No okorwo hena objection, no nginya igoti rĩkamba gũthikĩrĩria objection ĩyo, tondũ tugaga succession andũ othe no nginya matigwo maiganĩire ũrĩa makũgayana, arĩa makũgaya indo icio, no nginya andũ othe makorwo me content, me maiganĩrĩte biũ. Rĩu kuma hau rĩu nĩguo rĩu cira ũgũthikĩrĩrio wa petition, nĩgetha administrator aheo hinya wa ku administer indo ici, tondũ rĩu nĩwe akũruta mawĩra macio mothe, nginya gwetha grants, na nginya thutha wa mĩeri 6 nowe arĩetha confirmed grants, na noho rĩu nginya rĩu surveyor okagĩra, nĩgetha rĩu tũgeka process ĩtagwo transmission. Na rĩu okorwo hena mbeca cirarĩ bengi-inĩ rĩ, cikaheo kwĩ accountant, rĩu nĩwe agũcora icio account ciothe. Rĩu wĩra wa wakiri ũthiragĩra grant ciaheanwo. Ĩĩ, rĩu kuma hau Thank you. hena andũ angĩ. Ĩĩ. Kĩgathĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwagaya mũgũnda, tuge wauga mũhaka wakwa wĩ haha, na niĩ na ũyũ nĩ tũtiraiguanaga, na tukiuge niĩ nĩ ndahanda mĩtĩ haha mũhaka-inĩ wakwa, nĩ tũiguaga amwe makiuga magĩtwara cira atĩ mahuti ma mũtĩ waku nĩ maragwa mwena wakwa na koguo nĩ ũranginyanga. Hau hathiaga atĩ? Maũndũ megiĩ mĩhaka ti hĩndĩ mambĩrĩria, ona matinambĩrĩria atĩ na ũhoro wa mĩhaka rĩu ĩno ya mũndũ kwa mũndũ. No warĩkana na Kenya nĩ rĩ thĩna na mũhaka wa Somali, na magĩthiĩ igoti-inĩ rĩa ICJ, na nĩ wagĩtuirwo 2016 nĩguo mũciĩ ũcio wagĩtuirwo. Nĩ warĩkana hĩndĩ ĩmwe Migingo Island, Kenya marehete masurveyor mao between Uganda na mũndũ wetirwo Kenya, makiuga atĩ barori itikinyĩte haha ũguo, na surveyor magĩtwarwo kũrĩa Migingo 24 na 26, nĩ kwandĩtamainio atĩ ona Migingo ĩ 500 meters thĩinĩ wa Kenya. Ũguo issue ya mĩhaka ti hĩndĩ yambĩrĩria, na wĩra mũnene mũno wa surveyor nĩ gũkũmenya atĩ boundary mũgũnda waku ũkinyĩte handũ hana. Na nĩ ma tũtũraga macira macio ma mĩgũnda, ona arĩa magũraga mĩgũnda makĩendia mĩgũnda, arĩa matinangagia mĩgũnda, real estate. Kĩndũ kĩrĩa mambaga kũmenya mũno nĩ boundary ya mĩgũnda, tondũ wata ũthi hihi ũkorwo wendia mũgũnda na nĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ũngĩ. Ũguo rĩrĩa waigua mũndũ akiuga hena dispute ya mũthemba, tugaga nĩ wega mũno mbere ya kũgũra mũgũnda dispute ya mbere ĩke atĩa, ĩconfirmwo. Na dispute ya mbere mũngiuga mena gathĩna ĩ, tondũ nĩ hakiugaga atĩ we ũkorwo mwena wakwa, we ũkorwo mwena wakwa, mũtige cira ũcio, thiĩ ũkore cibũ wa kwanyu na ũkiuge atĩ nĩ mũkwenda kũregister dispute ĩyo yambĩrĩrie, nĩgetha mũretirwo registrar wa area ya kwanyu kana thĩinĩ wa sub county ya kwanyu mena surveyor mai moke ma confirm mũhaka ũcio kana hau ũrĩ kana nĩho kĩagĩrĩire mbere na kuoya mũgũnda ũrĩkũ. Mũgũnda ũcio nĩtũkiugaga atĩ rĩrĩa wagĩa confirm atĩ mũgũnda waku nĩ hau nĩho ũkĩrĩ, waria ũhoro wa mũndũ ũgũtua kĩrĩa ũgũthengia rũgiri, nĩtũkiugaga rũgiri rũrũ rũkorwo rwa fence nĩ rũru mũno, tondũ nĩguo rũthiaga ũka-encroach ũgakora andũ aingĩra nyũmba ya mũndũ. Na nĩtũkiugaga mũndũ agĩtigie gabarabara gabarabara ga gũthiĩ ũgĩtinagia rũgiri, tondũ nĩ rũthiaga ũkĩmeraga. Mũndũ ũkoragwo wĩkĩra walling ya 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 ya, ya rũthingo, nĩtũmeraga mũgĩtigie butu cigana ũna, tondũ nake neighbor no akiuge ndekora rũthingo rwaku rũkĩ-encroach gwake. Ũndũ wĩgiĩ nyũmba cia mĩako, nĩ ũbatiĩ ũtigie ta 3 meters away from the fence, nĩgetha ndirica yake igũkorwo korwo nĩ nyũmba ya ngoroba ndĩgakiuge kwa neighbor. Number 3 nĩ waria ũhoro wa mĩtĩ. Mĩtĩ nĩ ĩkoragwo na ĩhetwo ribĩ, ĩgakĩrwo atĩ mĩtĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo kumagia rũgiri-inĩ border-inĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ 20 feet or 30 feet, tondũ mũtĩ nĩ ũthiĩ wakĩgũra nyũmba ya mũndũ ũcio ũngĩ. Ũguo mawatho macio mothe mekuo nĩ technicality, nĩ ĩbatiĩ ĩmenyekane mũndũ wothe ũkĩenda mũtĩ waku menya harĩa ũbatiĩ kũũhandĩra na nĩgetha dispute tũminimize dispute cia mĩgũnda na mĩhaka. Kĩgathĩ, tondũ wauga atĩ kũrĩ na mawatho macio ma wambe ũtigie ta mita 3 gatagatĩ ka nyũmba ĩno na ĩno, makĩria nyũmba iria ndaihu, na gũkũ Nairobi wonaga hatigarĩte gacunjĩ ona ndiũĩ ka ona mũndũ ndangĩhĩtũkĩra. Nĩ kuga andũ acio nĩ mabunjĩte watho? Ĩ, watho ngwĩciria watho wa andũ metagwo planners nĩ ũkoragwo wĩho, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya thĩinĩ wa plot yaku ũbatiĩ gwaka 30%, na 30% ĩyo nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũtigĩtie kũndũ kũraihu mũno ũgĩaka nyũmba. No nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi gũtikorwo na mĩbango mĩega na mĩtaratara ya planning, nĩkĩo onaga mũndũ akaga bacon to bacon, nyũmba ĩkambata bacon to bacon. No nĩ ĩbatiĩ at least nĩ mĩgũnda itũ yanyihire, okorwo mĩgũnda itũ nĩ mĩnyinyi, ona mwaka ũcio enda gũgĩaka ndũiganĩre hau ũrakĩenda, no ũthiĩ kwa neighbor. Nĩkĩo ũkoraga mĩrango nĩ ona ũkora nginya balcony, ndathiĩ dispute ya balcony ĩ kwa neighbor, atĩ ũranĩka nguo harĩa iragwa magaitĩka. Ĩta maĩ ĩta kwa neighbor. No wagi wa mĩgũnda, no watho ũkĩrĩ ho nĩ ũbatiĩ ũgakĩrũmĩrĩrwo. Nĩkĩo twĩ haha nĩgetha ũmere watua gwaka, geria ũcarie mũndũ etirwo planner na physical plan makuonie ũrĩa ũbatiĩ gwaka, na architect ũrĩa wagĩaka nyũmba ĩyo amenye ake kũringana na mĩtaratara nĩ kana ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ county government ya kũndũ kũu. Ĩĩ. Thengio mũno, thengio. Mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku, tũraikĩria o hanini no nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Igĩrĩra-inĩ cia taũni ĩno, ngwenda kũnyitanĩra na amwe a arĩa me thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno ya mĩgũnda kuma o mĩaka ya na hau kabere. Kuhĩrĩria haha nĩ ũgũtũhe marĩtwa maku na thũgũrĩ ĩno ũmĩrutaga atĩa, na hihi moritũ marĩa makoretwo gwoka nĩ thũgũrĩ ĩno hihi. Ha marĩtwa njĩtagwo Kerũ wa Kamau, nĩ niĩ chairman wa kambuni ĩtagwo Big Block ĩrĩa ĩkoretwo ĩ Keno mĩaka 15. Mĩgũnda ndanjirie kwendia mwaka wa 2009, na nĩ twakoretwo tũkĩruta wĩra wega mũno, especially gũkũ Keno, na thutha tũgĩcoka tũgĩgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Makutano. Wĩra hau gatene ũrarĩ mũhũthũ mũno, na no rĩu nĩ tũrona twĩna moritũ maingĩ mũno, tondũ nginya ũgũri na purchasing power ya andũ nĩ ĩthiĩte thĩ mũno. Koguo nĩ ũrakora kwĩna moritũ maingĩ. Hau gatene nĩ wakora nĩ wendia wĩ wike maybe nginya cia 15 mweri, na hĩndĩ ĩyo ndwandĩkĩte andũ. Rĩu nĩ twandĩkĩte andũ, twĩna expenses nyingĩ mũno, na ũgakora atĩ rĩu nginya iria twendagia hau tene thaa ici tũtirahota gũkinyia cia ta icio. Koguo ngwĩciria nĩ tũkũria thirikari makĩria ĩgerie gũtinia magoti maya tũrarĩha, tondũ expenses iria twĩ nacio rĩu hĩndĩ ya gũ-process title nĩ tũrarĩha mbeca nyingĩ mũno. Tene nĩ ũrakora search tũtirarĩha kĩndũ, thaa ici nĩ 2,100. Okorwo nĩ LCB tũrarĩhaga 1,000, thaa ici nĩ 3,100. Koguo maũndũ maya nĩ maritũ mũno, bwana wa cira, na nĩ tũgũthiĩ tũgeretie. Thengio, thengio. Reke nyitanĩre ona mũndũ ũngĩ ũrĩa thũgũrĩ-inĩ ĩno. Nĩ ũkwanjia na marĩtwa maku na hihi ũhoro wa woni waku ũhoro-inĩ ũyũ. Thank you mũno bwana wa cira. Ithuĩ Nĩ kambuni ya Nexus Chattels Limited, na niĩ niĩ director na CEO wa kambuni ĩyo. Na ũigithia ndũkoretwo wĩ mwega thutha ũyũ. Ithuĩ twendagia gũkũ Keno ploti, na tũkendia kũrĩa mwena wa Machakos na kũndũ gwĩtagwo Mitubiri. No njuge ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩte maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa sector ĩno tũrĩ, nĩ tũ affectire customer aitũ mũno. Ona maita maingĩ nĩ ũgũkora mũigithia nĩ oka arenda plot ya kĩndũ ta 1 million, no wageria kũmwĩra arute at least nuthu, ũgakora arakwĩra no arute 200,000, na ũkamũhe kahinda nginya ka mwaka, na still o mwaka wathira ũgakora ndanahota kũ make kũu nĩ plot acokia. Na actually kambuni tũkoretwo tũkĩnyihanyihia aruti a wĩra, tondũ nĩwona nginya gũtirĩ nginya na flow ya mbeca. No tũhote kwĩra thirikari, o ta ũrĩa ĩrageria gwĩka maũndũ mangĩ, ĩreka maũndũ haraka mũno na time nini mũno ĩhetwo rĩ, nginya maũndũ maya ma gũtigĩra huyu mkulima wa chini at least nĩ agĩa na platform ya kwĩyaka nĩgetha ahote kũigithia, tondũ mũndũ aigithagia ahũna. Gũtirĩ mũndũ ũngĩigithia. Ta rĩu ithuĩ twendagia plot, nĩ twakaga manyũmba. Nyũmba nyingĩ iria tũrendia nĩ ciambĩte gũkwama. Koguo no twĩre thirikari na tũmere rĩngĩ, ithuĩ aigithia, investors, nĩ tũkũmũbatara mũno, mũtũnyitĩrĩre na mũtũnyihanyihĩrie magoti. Thaa ici ũrĩa tũrarĩhaga taitũ tiguo tũrarĩha ũmũthĩ ũyũ. Ũrĩa tũrarĩhaga rĩthiti ya county council tiguo tũrarĩha mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ nĩ macenjetie mũno. Thengio mũno. Ũcio nĩ Joseph Wachira kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a. Na Kĩgathĩ na Wachira akĩambĩrĩria nĩ auga ũhoro wa kũndũ ta Keno ũrĩa kũrakũra na njĩra nene. Na he mũndũ haha ũgũtũrĩtie atĩ mĩgũnda yagaywo ũguo tũcunjĩ tũcunjĩ rĩ, andũ mekũrĩma kũmũthia mũthia. Mũrĩ ta masavĩa, nĩ muonete ũgwati ũcio wa atĩ mĩgũnda nĩ ĩgairwo mũno na nginyagia kũrĩa kũnoru, kũrĩa kwagĩrĩirwo kũrĩmwo, rĩu nĩ no manyũmba marakwo? Ĩyo nĩ department ya Physical Planning Act ĩho, nyamũ ĩtagwo zoning. O county, o county nĩ ĩkoretwo zonĩte kũrĩa mĩgũnda ĩbatiĩ kũgaywo 50 by 100. Wĩ kũndũ kũngĩ wĩkũra mĩgũnda ĩgayagwo minimum nĩ 3 acres. Ũgĩthiĩ Kajiado nĩ ũkora he kũndũ kũgayagwo 10 acres minimum, kũringana na harĩa mũndũ ũcio ũkĩrĩ. Wathiĩ thĩinĩ wa trade center, okorwo nĩ ta kũrĩa ngoragwo Gĩkũyũ, nĩ ũkorwo nĩ 20 by 80, tondũ ĩyo nĩ trade center. Rĩu nĩ tũrathiĩ tũkĩmenyaga atĩ zoning handũ hana hena regulations ciho cia kuga haha ndũngĩgaya na haha no ũgaye. Koguo ta Keno, tondũ nĩ gũkũrĩte mũno, ngwĩciria plana a mwena wa Thĩka kana mwena wa Kĩa- wa Kĩ- wa mwena wa Murang'a nĩ mabatiĩ magĩũke magĩtwĩre harĩa habatiĩ kũgaywo 50 by 100 na harĩa habatiĩ kũgaywo maybe ĩka 1, yeah. O ũrĩa kũrakũra noguo kwagĩrĩirwo kũgaywo tũnini tũnini, kana noguo kwagĩrĩirwo kũgaywo mĩgũnda ici Ora njega? Kũrakũra, tondũ gwĩciria metropolitan nĩ yanenehirio, nĩ yaimire Nairobi ĩgĩthiĩ Kajiado, ĩgĩthiĩ mwena wa Limuru, ĩgĩthiĩ mwena wa Thĩka, na icio ciothe ciatuĩka nĩ metropolitan. Rĩu nĩ tuĩkaga rĩu nĩ kuonania no tũhote kũgaya tũnyamũ tũnini tũnini tũnini, bora tu twĩke nyamũ ĩtagwo change of use, tondũ change of use ĩgayagwo kũringana na ũrĩa angĩkorwo mũndũ nĩ watuĩka mũnyinyi mũno na kwĩna mĩkana. Change of use nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ wacisi gũtuĩka agriculture, watuĩka either commercial kana residential. Ũguo hena page ihingũragwo ya gũcenjia mũgũnda, use ĩrĩa ĩngĩ, use ĩno ĩngĩ. No ngorwo nĩ ngirigaca, nĩ ĩkorwo ĩhetwo minimum ya mũigana ũrĩa county government ya kũndũ kũu ĩreviewĩte nyamũ ciao cia mĩgũnda. Ĩĩ. Na mweta masurveyor a Kenya, nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ mũracemania nayo hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra wanyu wa kũgaya mĩgũnda? Mĩhĩnga mĩnene nĩ kwaga kũiguithania kwa family members arĩa matigĩtwo, kwanza mĩgũnda mĩingĩ mũno ya nyamũ ĩtagwo succession, ĩyo ĩna nĩyo ĩna ĩna warĩ mwarĩ, tondũ nĩ kũigua athuri acio marĩ a tene maita maingĩ makona atumia kuma atatũ na ana, na nĩ mahithĩria makahithia ciana nginya hau barabara-inĩ na hau ũguo. Rĩu wathiĩ kũgaya mũgũnda, ũkaigua magaya mũgũnda na tondũ magaya twamba kũgaya mũgũnda mbere mathiĩte igoti-inĩ, tondũ no mũhaka ũgĩthiĩ igoti-inĩ ũtware draft ĩrĩa maiguithanĩirie. O rĩrĩa warĩkia kũgaya mũgũnda, ũkaigua he mũna ũngĩ ningĩ warĩ ho abatiĩ gũkorwo hau ũguo, rĩu ningĩ ũcokere mũgũnda ũcio. Koguo maita maingĩ mũno mĩgũnda ya succession nĩyo ĩkoretwo ĩna thĩna mũingĩ mũno. Number two nĩ cost of living igũrũ mũno, na nĩ tũrakĩonana na thirikari mahinda maya, taxes nĩ ũguo yakiuga mũndũ etirwo ũcio wakĩaria harĩa aiga na mathaa maya cati hĩndĩ ya tene imaga 500, thaa ici nĩ 1,100. Okorwo nĩ ũgai wa mĩgũnda nĩ ũkoretwo very costly, na andũ makaga mbia cia kũgaya mĩgũnda ĩyo. Wakora andũ nĩ mahinyĩka mũno na mũndũ mũgai wa mũgũnda, gĩtũmi kĩa mĩgũnda maita matatũ. No ũgaye mũgũnda nĩgetha hihi ũhe ciana ciaku, nĩ ĩtagwo inheritance. Number 2, no ũgaye mũgũnda nĩgetha wendie mũgũnda part ĩmwe, ũdevelop part ĩyo ĩngĩ. Number 3, no ũgaye mũgũnda nĩgetha wendie ũrĩhe ciana ciaku thibitarĩ ikĩrwarithia kana na mũrimũ mũciĩ, kana ciana ciaku igĩthome. Ũguo maũndũ macio mothe maratwarana na nĩ ũrakorwo wĩ mũhĩnga mũnene mũno wa ũgai wa mũgũnda. Okorwo surveyor matirĩ na wĩra thaa ici, tondũ marĩhi marĩa mararĩhwo thĩinĩ wa taxes iria ciĩkĩrĩtwo, okorwo nĩ mĩgũnda ĩyo ya freehold nĩ ĩrambirie gũtaxwo, ũkaigua nĩ yambia gũtaxwo nĩ county government na ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtaxwo. Ĩgakorwo tax ĩrĩa ĩrataxwo mũgũnda ũcio, ona kĩrĩa kĩrakũrio thĩinĩ wa mũgũnda ũcio thara ũcio ndũngiuma kĩrĩa county government ĩroya. Ũguo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ mũno, na nĩ tũkĩũĩ nĩ cost of living na inflation ĩkĩrĩ thĩinĩ wa thirikari. Wanjiru, tũgĩũka kũrĩ we, ministry ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũrehe ũhoro wa mĩtambo ya kĩrĩu, okorwo nĩ ũhoro wa kũiga record na kĩ, na gũtigĩrĩra atĩ nĩ yanyihanyihia mathĩna marĩa makoragwo rũhonge-inĩ rũu. Ũhoro ũcio wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩa kwa ministry ya mĩgũnda nĩ kũracangĩra na njĩra o yothe kũnyihanyihia ngarari iria cingiumana na wendia wa mĩgũnda? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ ĩyo system ĩtagwo Ardhi Sasa. Ĩyo nĩ ĩteithĩtie mũno, tondũ nginya maũndũ macio tũraiga ma due diligence nĩ mekĩtwo, nĩ marahisicĩtwo mũno, tondũ rĩu mũndũ records ciothe cia mĩgũnda rĩu ciĩ online. Rĩu mũndũ no endire gũtunywo kana akorwo ndoĩ ta atĩ Ardhi Sasa gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩka thaa ici. Wenda search, ũkũingĩra kuo, ũrĩhĩre, ũthiĩ woye search yaku kũrĩa kwa mĩgũnda. Okorwo nĩ charge, o ũguo o ũguo. Ĩĩ, koguo nĩ ĩteithĩtie mũno, na thaa ici mũno mũno ĩ Nairobi, no bado nĩ ndĩrona nĩ marageria gũtwara kaunti ici ingĩ bado, na nĩ gũteithia mũno. Ĩĩ. Nĩ tũrĩa nĩme tũrĩkũ tũreherio hau gatagatĩ ka niĩ mũgũri na ingĩgakinyĩra maũndũ ta macio ma search? Mũtambo ũyũ wa ũhoro wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ya ĩreheria haha arĩa mangĩhĩngĩca mũgũri? Nĩ ĩrateithia mũno kweheria andũ metagwo brokers. Brokers nĩo mathũkĩtie ũhoro ũyũ wothe wa mĩgũnda, tondũ broker, unlike mawakiri, surveyor, valuers, gũtirĩ handũ ũngĩmatwara tondũ matiregulatĩtwo nĩ watho. Koguo brokers nĩo marageria kweherio, ĩĩ, nĩgetha tũtigwo na andũ mathomeire maũndũ ma mĩgũnda nĩo mararuta wĩra wothe. Tondũ ta rĩu niĩ, nĩgetha access Ardhi Sasa, no nginya heane practicing certificate yakwa, no nginya heane details ciakwa ciothe, nĩgetha ingĩgatuĩka nĩngeka ũrĩa gũtagĩrĩire, no nĩngakinyĩrwo na no strike out of the bar ya Law Society of Kenya. Ĩĩ, koguo nĩ ĩrateithia kweheria andũ arĩa matarĩ regulated kĩwatho. Ĩĩ. Wanjiru, ciugo ciaku cia mũico, tara mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mĩgũnda. Ingiuga andũ matige gwĩtigĩra mawakiri. Tũtirĩ goro, tũrĩhagia kũringana na standards iria icetetwo nĩ Advocates Remuneration Order. Handũ ha gũte mbeca nyingĩ rĩ, ũka tu tuikare nawe, ngũtware process ĩyo yothe, ũkiuma hau ũkorwo ũkenete. Na ũngĩenda kũnginyĩra rĩ, wabici ciakwa ikoragwo kũrĩa gwĩtagwo Jewel Complex, na namba ya thimũ nĩ 0715 341 105. Thank you. Ũkai tũrore maũndũ ma mĩgũnda kĩwatho, mũtagũtunywo nĩ tũrĩa nĩme. Thank you mũno. Kĩgathĩ, ona ndĩrona andũ marauga magaga gwetha services cia surveyor nĩ ũndũ wa goro. Ciugo ciaku cia mũico. Ĩĩ, thank you. Na mbere hau nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩ thĩinĩ wa kĩama gitũ ya RESA, tondũ nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩu, nĩgetha ũmenye kana hihi kambuni ĩrĩa ũrandio nayo kana ĩ thĩinĩ wa RESA ĩyo, nĩ ũbatiĩ ũthiĩ wandĩke na rĩtwa rĩa kambuni ĩyo, ũcoke ningĩ ũrore 23878 kodi ĩyo, ũverify kana kambuni ĩyo ĩ thĩinĩ wa RESA. Na nĩ njuge atĩ surveyor nĩ mũndũ mũhũthũ mũno, ndarĩ ũndũ mũnene arĩhagia wĩ compare dispute ĩyo yaku kana kĩrĩa ũngĩaka mwaka ũcio wake kwene, hihi millions of money, na rĩngĩ twakũrĩha ciringi 3,000 ũthiĩ site-inĩ, ũcompare na millions ciaku iria ũngĩrwo thengie. Ũguo nĩ mũndũ mũhũthũ mũno, na nĩ mũndũ ũtarĩ na maũndũ maingĩ mũno, nĩ mũndũ ũkũhe maũndũ matiganĩte na akorwo kũhe rũciũ na njiro ciaku. Na nĩ kiugo gĩtagwo Surveyor Kĩgatho wa Kĩonyue, nyumĩte kũrĩa Kikuyu. Arĩa makĩnjũĩ, nĩ thiaga TV-inĩ maingĩ kwaria maũndũ ma mĩgũnda, na nyumĩte kambuni ĩtagwo Hostel Holding Limited. Namba cia thimũ nĩ 0723 309 556. Ũngĩhũre namba ĩyo, ndĩkuo nĩ secretary na niĩ nguoya, no ũgĩthiĩ, no ũngĩkĩaga kũnyita hau ũguo, ndũgĩthiĩ Facebook ya Hostep, ũkore hau ũgũtwari nawe. Sawa sawa. Thank you mũno. Thank you, thank you. Ũcio nĩ Kĩgathĩ Kĩonyo ũrĩa nĩ surveyor, oho no tuma na Wanjirũ wa Mwangi, wakiri wa maũndũ megiĩ mĩgũnda, gũteithĩrĩria gũtuithania ndũgamano ciĩgiĩ mĩgũnda. No mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, Gĩcimũ Joseph, tũthiĩ kũrĩ we. Haya, thank you. Gathoni, mwena ũcio ũngĩ nĩtwakĩigua ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩa surveyor oro ũndũ ũmwe na wakiri, na mwena ũyũ ũngĩ tiga o kũrĩkĩrĩria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na Kahũra oro ũndũ ũmwe na Terry, tũkĩrĩkĩrĩria mũno makĩria. Kahũra, tũkĩrĩkĩrĩria nawe, by the way, Dithemba nĩ ĩrakinya na kwĩna andũ makoragwo nja wa bũrũri maroka Kenya. Kwĩna matũmagĩrwo mbica, nĩ ndakũgũrĩire kamũgũnda, ndekire ABCD, na nĩ maroka kuona mĩgũnda ĩno. Ũngĩmera atĩa? Nyambe njuge atĩ angĩ nĩ megũkena na angĩ mekore na kĩmakanio kĩrĩa njuge atĩ megũkora no mbica iria cigũkorwo ci cia kĩririkano, tondũ megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ndigũmĩta heart attack kana ndĩmĩte earthquake ũrĩa yanetwo gĩsiasa, no nĩ megũkora me thĩinĩ wa ituĩka kana matuĩkĩre nĩ ũndũ wa expectation ciao, tondũ andũ aingĩ mũno manatũmĩra ona andũ ao ona hamwe na aciari. No ndĩmere atĩrĩrĩ, he mbara ũtangĩhotana nayo. One, mbara yaku na mũciari waku, angĩkorwo mũtũmĩire mbeca, reke tũmaharĩrĩrie kĩmeciria, tondũ matwĩra nginya me nja wa bũrũri. Angĩkorwo woka gũkũ bũrũri-inĩ wakora atũmĩire mamu wanyu kana baba wanyu tũbeca, nake mamu wanyu akiuga aige tũgũkũ hau, onake kana baba wanyu akĩgũra gagui karĩa getagwo chiwawa. We wetereire mũgũnda. Ĩĩ, ndawetereire mũgũnda rĩ, koguo ahota gwĩkora arĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo atĩ ndanakorwo akĩgwatĩra kĩndũ kĩu. No ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ wega ona kwĩhoka kambuni. Ta rĩu ithuĩ ta kambuni ya Golden Dreams rĩ, andũ aingĩ mũno matũtũmagĩra mbeca na makora kĩrĩa magũrire nĩkĩo kĩu, nĩ ũndũ wa kĩ? Kĩndũ gĩtagwo wĩhokeku. Wĩhokeku nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na toguo wakiri akorwo akiuga nĩ atĩ thuthuria kĩrĩa ũragũra, thuthuria ũragũra nao, na ũthuthurie harĩa ũratwara mbeca ciaku. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ wa bata mũno, na nĩ ũndũ ũgũkorwo wĩna ũgĩgũteithĩrĩria mũno atĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgĩcoka ndũgakorwo ũgĩkora na Sekendi 30 tũkĩrĩkia. Niĩ nĩ nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ, uge waku, na njokerie mwĩroreri hothe akorwo agĩtwerera e wĩra-inĩ, e gwake mũciĩ, o harĩa hothe akorwo akĩrora thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Ndĩmacokerie ngatho tondũ ũgĩ ũyũ tũtingĩhota gũkorwo tũkĩhota kũiga ngoro-inĩ citũ, nĩ gũkaga tũkaũgayana hamwe nawe, na ngehoka atĩ nĩ wakorwo ũgĩteithĩka. Ĩtagwo Fred Kahũra, ngorwo ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Tũkorwo kũrĩa mwena wa Ruiru, BD House, ngoroba ya gatatũ, na wĩra witũ mũnene kana mũhũthũ mũno nĩ gũtigĩra atĩ nĩ wagĩa wĩikaro na nĩ wakorwo ũkĩgwatĩra kĩu ũrenda. Tũkũnyitĩte ũhoro wĩgiĩ we wĩna kĩu kĩnini, ona we wĩna kĩu kĩingĩ, ũke twaranĩrie hamwe nawe kũringana na ũrĩa economy ĩkĩhana. Terry, ndĩrakũhe ndagĩka ĩmwe tu tũkĩrĩkĩrĩria, na nĩ ngĩũĩ atĩ onawe ũkĩrĩ na uge kana ũtaro waku kwĩ mũigithia ũrenda kũigithia kana mũndũ ũreciria ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ. Nĩ ngũkwĩra we wĩ ta mũigithia, mũthenya ũhoro wa land investment nĩ very emotional, tondũ rĩrĩa ũratiga 100,000 nĩgetha ũthiĩ wĩigĩrĩre handũ nĩgetha ũkorwo wĩna kĩndũ ũgũkorwo ũkĩona, nĩ wega mũno ũhĩtũkĩre due diligence, nĩ wega mũno ũhakikishe nĩ wahũthĩra procedure ĩrĩa mũico wa mũthenya ũtagakorwo ũkĩ regret, na nĩ wega mũno wĩigithie na kambuni ĩna wĩigĩrĩrĩki. Twĩ haha, niĩ nyumĩte Dhahabu Land Limited, nĩ tũgũgweterera nĩgetha tũgũtare nginya makĩria, tũkwĩre ũrĩa ũngĩ take through steps ciaku ciothe nĩgetha ũkorwo wĩna investment ĩrĩa ũtagoka kũ regret. Na ningĩ no ndĩmwĩre ndũgetigĩre kũ invest, no o ũguo Kahũra kũrĩkĩtie gũtwĩra atĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ, wĩthĩ waku nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ũngĩkenda gũkenera rũciũ, ndũgetigĩre, ũkaũrie kĩũria na wĩtĩkĩre kwaranĩria na professionals nĩgetha magũteithie through the investment journey. Twĩ kũrĩa Dhahabu Land, mwena wa Ruiru, Greek Towers kana Thika. No kĩrĩa ũgũbatara gwĩka no gũtũhũrĩra thimũ kũgerera 0707 177 177, na nĩ tũgũteithĩka na no tũgũtwarana rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũthikĩrĩria, ngwĩhoka nĩ wateithĩka. Nĩ ngatho mũno makĩria Terry Maina, thengiũ mũno Fred Kahũra nĩ ũndũ wa kahinda kanyu gũkorwo na ithuĩ ceceni-inĩ ya Inoro TV. Gĩthomo gĩkĩ tũtingĩkĩrĩkia na no tũgũthiĩ na mbere nakĩo thĩinĩ wa matukũ megũka, nĩgetha mwĩroreri witũ, tondũ nĩ uge wake, akamenyaga o mũthenya o mũthenya ũrĩa maũndũ mahana. Thengiũ nĩ ũndũ wa kahinda kanyu. Gathani, niĩ ndĩrona ta twakĩrĩkĩrĩria hau, nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, harĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, na ngehoka atĩ nĩtwakorwo tũgĩcokia imwe cia ciũria ciaku nyingĩ mũno makĩria we mwĩroreri, iria wagĩkorwo nacio. Niĩ kuma kũrĩ niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, thikũ ciothe ndirĩ ndacenjia, na ngĩkwendekithĩria kiumia kĩega oro ũndũ ũmwe na mĩarahũko mĩega. Ngatho cia mwanya mwiroreri we wa twirorera, we waranĩria na andĩki aitũ a mohoro, na we watwandĩkĩra kũgerera njĩra citũ itiganĩte. Tũgakĩhoka atĩ nĩ waithiranĩrio wega maũndũ megiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda, na ciũria iria ingĩ ũngĩkorwo nacio, ataaramu arĩa tuma nao gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ makorwo makĩheana namba ciao, no ũthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo makĩria. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, ngakwendithĩria mĩaraho mĩega, no ndũkariganĩrwo atĩ tabarĩra ya uge waku ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, kwambĩrĩria thaa 5 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho.